irareherwo thiini wa ndawa ici cia kulevya iria iranyuo ni ciana citu, iria irendio macukuru-ini maitu, iria irendio thiini wa muno ma university ma college. Ciana citu irathie ikirogagwo na ndawa icio, thumu ucio, na nikio muico-ini irarwara murimu munene witagwo wa kwaga mwihoko. Tukarigwo niki ciana citu irakinya handu igatuika ati ni cikwiruta muoyo, suicide, kwiyuraga, kwiyita. Ciana nyingi ni undu wa ndawa ici, ni undu wa murimu uyu, ati tondu wa gutura manyititwo ni nyamu cia ndawa cia kulevya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ũrutĩte iganda nyingĩ iria ikoretwo ikĩrekeria maĩ macio ma gĩko njũĩ-inĩ iria mũingĩ ũnyuaga maĩ macio. Orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NEMA gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ na iganda icio nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya mũingĩ ũndũ ũmwe na nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. Na tene kwarĩ NEMA, ndĩtagwo NEMA hĩndĩ ĩyo, kũrĩ arĩa njĩra yaroragwo nĩguo maĩ ma o kĩganda makarorwo marĩa maratwarwo kũrĩa rũĩ-inĩ. Ona thĩinĩ wa factory citu cia kahũa nĩ ciaroragwo maĩ nĩguo maĩ marĩa marathiĩ rũĩ matigakorwo mena gĩko. Kwarĩ handũ ha gũtheria maĩ macio, treatment, nĩguo magĩthiĩ kumĩrĩra na kũrĩa ngurumo makorwo me matheru. Tũrahoya atĩrĩ, tũrore thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ, cikaro citũ, tũrore nĩ iganda irĩkũ cirekereirie maĩ thĩinĩ wa njũĩ citũ, nĩguo tũmenye ũrĩa tũgwĩka, nĩguo iganda icio ciathwo cithondeke maĩ macio, tondu maĩ macio nĩmo makũrehe thĩna na hihi ona ciana citũ ndwari iria tũrĩonaga, ona ndwari imwe already tũrona. Aikari itũra-inĩ rĩa Rankau kũrĩa Kajiado ya irathĩro marenda thirikari gũtuithania cira wa taitũ cia mĩgũnda yao iria ciĩrĩga kũhingithio kũringana na cibũ wa itũra rĩu. Aikari matanyihĩire 700 nĩo marĩ na wagagu wa gũtunyũkithio mĩgũnda yao ĩrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Marekwa kũrĩ na igithia marenda kũmatunya mĩgũnda yao ĩrĩa magũrire na kũheo maratathi mothe ma wĩgwatĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Aikari aya makĩria ya 700 kuma mwena wa Rankau, Kajiado ya irathĩro marĩ na wagagu wa gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda, makiuga taitũ ciao nĩ njĩkĩrĩre mũkana wabici-inĩ cia mĩgũnda na marũmĩrĩra merĩtwo mũgũnda ũrĩ na cira. Tani ndagũrire gũkũ about 17 years ago, thaa ici rĩu twĩna guoya wati mĩgũnda itũ ĩrenda gũtuĩka repossessed nĩ arĩa matwendeirie hau kabere, na nĩkĩo tũcemanĩtie haha nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũteithania. Tũreciria hena njama ya gũtũtunya mĩgũnda itũ, na nĩ tondũ hena matũra mangĩ matũrigicĩirie marĩa makoretwo mena macira mahana ta ũyũ witũ. Ndaigua ciro tarĩ ciana ciĩkĩrĩte cia mwene mũgũnda ũyũ, makauga guka wao nĩ ahinyĩrĩirio nĩ hĩndĩ endagia mũgũnda. Tondũ mũikari wa gũkũ mũndũ ikarĩte ũguo na no ciana ararera na gũtikĩrĩ na mawĩra gũkũ, coke tũkaigua atĩ ndũrĩ na gĩikaro, no kinya ũgĩe na guoya. Matarĩirie amwe ao maikarĩte haha kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 na makĩũgũra andũ arĩ na cira nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, kũrĩa amwe ao makorire taitũ ciao itingĩmateithia kumana na mũkana ũyũ. Ihinda rĩrĩ tutirĩ na thayũ, andũ othe mena pressure na cukari, nĩ maicite cukari nĩ ũndũ mĩgũnda yao yothe nĩ mĩhinge kũrĩa Kajiado. Nĩ ĩkĩrĩtwo restriction atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka na taitũ yaku. Twagũrire mĩgũnda tukiheo taito no after guikara miaka ino yothe turerwo tutina migunda. Marenda thirikari kuingirira niguo kumatuithaniria cira uyu niguo matige guikara na wagagu. Turenda kugia na utheri na migunda ino tubonone tukorwo twina surety ati migunda ino ni itu na gutire mundu uroka gututunya. Tungihoya thirikari itu ya Kenya, thirikari itu ya county yuke ituruirire, yuke irore mikore iyo irenda gutunya andu aitu migunda, irenda gututunya migunda. Turahoya EACC irore corruption iria ikuria, itwehererie cartels iria cihurite guku cihurite guku Kajiado ciratunya andu migunda. Hivyo kama serikali tunaomba kwa sasa wakazi ambao wameathirika wadumisha amani, tufuate ile njia ya kisheria ili tusiwe na mtafaruko ya kiamani katika eneo hili, kwa maana inajulikana kama nguzo ya amani. Imewakilisha
wakazi wa makabila tofauti. Kwa hivyo tunaomba amani. Ngiribotera Inooro FM kumaranga Kajiado ya irathiro Getwo Wacuka wa Kiarie. Itha thita iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Guoyo nĩ tate Mũharo kanyina nĩ wothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndoragana maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkando na kadio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũtia no kanjĩre yo nĩ koko nyongerere thakame kabisa. Gĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagetaire tipepa mũndũ wawe nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakũhe makũrũro. Ati uguo niguo ngogoyo yambĩrĩria. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ndirĩ ndanogio nĩwe. Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ ngwendete ona korwo nĩ ihera ndirĩ ũndũ ndegete ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ ticho gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha kabisa. Ngurubu ciothe cia ngogoyo, good afternoon. Ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendwa atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ũndũ nĩ ũkwenda gũtuĩka timekeeper ũmũthĩ. mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ no ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa we kabairire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko. Abi wa ngogoyo rware nyonire ũkĩina rwĩmbo rũrũ rũcinĩ agĩtheka mũno. Abi wĩkũrĩa mwena wa Mathĩra mũcai wa Kĩmani nĩ ndakuona. Mr. Jago na Sante Samuel Johi thank you. Kanyira wa thoko ya Muthurwa thank you. Jema wa Base ratatĩra the Base restaurant kũrĩa Kĩrĩrĩcua geithania mũno mũno cio Kĩrĩrĩcua Jema wa Base na ũkĩririkana kwĩgĩrĩra 100 nĩgetha gũtuga na 50 kũrĩa kore mbeca maisha shiringi 100 gũtũma kwa paybill number 525241 account name kigo Inooro Recho Jagawe Baghdad oture mbeca ũmũthĩ ndĩrenda kũrehera nyĩmbo nyingĩ ũtarĩ waigua o ũrĩa kũngĩhoteka. Asante sana mũndũ gwĩtwo Mũgĩteru
asante sana wekura mwana wa Daiga nero igira ruria gwendaga onginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gũkũthĩra ngai mĩhang'o ndĩgathira ndarenda gũkwarĩria wetiga kũrakara thĩna nĩ wokire wa gũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrirĩria mbia tiga kũrakara ndarenda gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndarenda gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tũrũ maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia ona nyengo cokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia mũndũ arakomotu kwa karota na mbia rũciinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhang'o yagũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia Matine kwangai gotitwara gwambia ikeno cia gũkũthĩ ndũkamenere mbia osa banana sikia nyandoko
yote. Kabisa. One ogwo ni rwimbo rwa Kenia Wairimu wa Kago muno aranjira niko ndani ya Gogoyo thengio muno no kugogeithirio Kamau Kabro na Jerry wake. Kamau Kabro na Jerry waku ni mwageithio ni Wairimu wa Kago aranjirera tata agakena thengio muno Gogoyo Kirinyaga gatha ya Kirinyaga ati woiga ati ndiakona kuria kwa grupu ine era tatirako nyimbo shito thiga wa mununga niwe tugutua timekeeper muthenya wa umuthi thiga wa mununga we niwe timekeeper Umuthi ndagwago guthakira nyimbo terega kuigua roro rwitagwo jaji wa mapenzi umuthi Gogoyo ni hamweri mweru thengio muno Simon Mwathi wa production
ate thuti cia Monara thuti cia Monara nĩ irĩkũ? Kabisa. Gogoyo back to back. Rwĩmbo rũu nĩ rwagira mũno rwĩtagwo Jaji wa Mapenzi. Nĩ imwe cia nyĩmbo iria cinĩtwo nĩ Joseph Kamaru wa Njiro, rwĩtagwo Jaji wa Mapenzi. Rũrũ nĩ wĩrĩga kũrũigua. Ndĩrenda kũrehera nyĩmbo terĩga. Thengi mũno Sarume Warau wa Ngogoyo Metumi. Rũrũ rwĩtagwo Nĩwe Mũico nĩ rwa Julius Irũngũ. No wendete rwĩmbo rũrũ. Nĩ Ndagĩtarĩ James Karanja wa Nyoro ũrĩa warĩ governor wa Kiambu. Governor rũrũ rwĩmbo rũrĩa wendete. Kabisa. Gogoyo Metate. Jack wa Ford ni umwe wale maruga kabisa. Asante sana Jack wa Ford. Ati umuthi wa Kang'ethe uracicwo murako handwe toto ile toshihithite na Saimo Mwathi. Umuthi ndĩrenda kũgeria mũno gwĩkĩra nyĩmbo terĩga kũigua gũkũ. Thengio mũno Peter wa Nyamatamu Buchere kũrĩa Sagana. Kevin Guadaru, asante sana Kevin Guadaru. Gogoyo Diehard. Nokeririkane gavana Danoka Mokomatheri ena ngiri 50 cia mbeca maisha. Namba yaku ya thimu neo jetereire kuria mutambo-ini kira ciringi 100 gwe paybill number 525241. Account name mwandike Kigo Inoro. Anthony Muriuki wa Gathiga we karati na uture mbeca. Eta teno toge. Thengio muno DJ Flash. Nenda mukira gethi kuma kuria Nyere. Iria maragutumire. Ate marakuriro thake iriko cia Ngogoyo.
Smarta bando imetosha. Aria makiria, chat makiria, hurathimo makiria, oro ndumwe na kuandika SMS. Oro nigi shokerio 100% transaction fee theni wa Airtel Money. Kumenya ciegi Smarta bando kuma kwa Airtel, nyitarira na ithio oro shine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Shabiki Shabiki Silanza na bando se casino. Unadai wini masilusi na cake. Mina dai wote twende hivi. Maudu umuthi ni double turakohe maita meri ma mbeca iria wigireire na riu ndukaigirire ugitigiraga amu gutire beti irorira tondu o muthenya wa Jumatatu ni turagucokeria gicunje gia 10 hari igana kia mbeca ciothe iria wigireire hari kiumia. Gordon Jumafiri thaka makiria tariki ari igire mweri uyu mweru makiria wa gatatu ana thaa imwe na nuthu cikirugama gwa Manchester United manyite ogeni Fulham thini wa bitika cia FA. Ni hagigira timu ici cieri under 1.5 haha GG ni kuria na Manchester United no ihonokie mbeca ciaku. Thaa ithano tigetie kuota kuria League 1 Faraja Marseille na mathake na Nantes. Ni hamuthikiriria ngeciria timu ya Marseille ni kwa kalifa timu ya Nantes. Adugetekera gute mbeca aikirira Marseille akichwa thaa ithano cikirugama oguo kuria Spain Osasuna na mathake na Valencia. Ni hano jigira timu ya Valencia kichwa no nige game no thie draw. Hatirutagaja Osasuna ni kuria kana GG hakuwe muthikiriria guthuka hari hashabiki.com umatheho besha makiria. Maudu umuthi ni double turakohe maita meri ma mbeca iria wigireire na riu ndukaigirire ugitigiraga amu gutire beti irorira tondu o muthenya wa Jumatatu ni turagucokeria gicunje gia 10 hari igana kia mbeca ciothe iria wigireire hari kiumia. Ngoja magizani kabet kaka Ivana. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyite miaka 18. Cuthi no gukwire meciria thaka na wigiririki. Shabiki.com ni jitikire na telefoni BCLB license number 0000671. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Aya haria ndiratucomora kabisa. Etatire igwa rwimbo kwagira rwitagwo thina ni muoru kwi ngui.
Ucio nĩ thĩna mũrũrũ kwĩ Ngaita. Gogoyo yagerire. Thank you muno Simon wa production. Thank you. Kazi safi hii Makadams Nyaga Gishofi Kiumia tugagane kanitha na Gogoyo Wanjobi Kioi, asante sana. Oramithikiriria we rungu rwa Mukondovia kuria Kagumo Masharia Wanjobi Kioi, asante sana. Thina nĩ mũru kwĩ ngui rũgũrũ wake yune waigua kĩgo wake cini ĩgeithia cũcũ wa Ngogoyo. Gogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Gogoyo back to back kabisa. Wereka kwigua rwimbo rũrũ rĩ Marion Party 2 mweri mwerũ Gogoyo njerũ. Kabisa. Ane agua etagwo Queen Jen Adebiri Young Stars Marion Party 2 thega wa munugano uraturorera mathara njira thaa mugwanja tigitire ka 22 iyo nĩ Ngogoyo
nginya ngaigua ta ingicokera rwimbo riu ringi Gari KDC 053Z ya Exposed Egogoyo. Thegio muno KDC 053Z. Dere Pablo Kiari, asante sana mugethie mwena wa Ijatoni Joro. Wona Robert wa Maina wa Inoro FM mugethie muno. Omwera muri ya wika. Goko kwagerire. Mweri we tatu. Senator Kenya Mwage shugoma thegio muno getting it live kuma Kongo Maito Hotel kore Nyeri Town ni horo munene geithania muno Kongo Maito kore Nyeri Town. Senator Kenya Mwage shugoma ni ore jeri ya Kongo Maito negatuka heu Wandera wekagema ne wageithika na urarebesha maisha na ushiriki gana remwe kwa pebi number 5241. Reu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-inu igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogoro rafashirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya. Tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikuda soda cia Pepsi. Smarta Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarta Bundle we sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urihe kugerera paybill uracokerio gicunje kĩigana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarta Bundle ne eiganite. Amukira 30GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokerio gicunje kĩigana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta kana gutuma besha na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarta Bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Shukuru wa Kirinyaga University ni ugatafania career day tariki 8 mweri wa gatatu mwaka uyu kiharo-ini gia thukuru ucio kure mwena wa Kutus. Kigomano giki ni kia muingi wothe aria marikitie mathomo ma form 4, arutwo aria me kirathi gia form 4, aciari na nyiti itemi angi thiini wa sekta ya githomo. Career day ino igakorwo irongoreirio guthomithia ciigie mieke ngurani ya mawira maria mekuo ona kothi cia kiriu iria cie thiini wa Kirinyaga University. Ni gugakorwo na ataramu a kothi aguteithiriria hari gutua matua mega megie githomo. Kirinyaga University ni magakorwo makionania kothi iria mena cio muthenya ucio. Maabitha a KUPSI no magakorwo kuo niguo mateithiririe kuheana motaro megie mitaratara ya gucagura kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Shabiki Shabiki Shilanza na bano se casino unadai wini masilusi na cake mina dai wote twenda hivi Boostibet cia kuna gicunje kia nginyagia 1000 hari igana wa shabiki.com. Riu ndukamake ringi ukigirira amu bet yaku yahia ni turagucokeria gicunje kia 10 hari igana hari besha iria wigirire o muthenya wa Jumatatu. Godon tariki 1 mweri uyu wa tatu na ni Jumamothi thaka makiria thaa igere cikitu kideka 45 tukuyu Manchester City mathake na Plymouth 5th round ya FA. Muthikiria nyitania besha cia kuciothe cia mushara wire timu ya Manchester City kichwa. Dotagaja Man City kichwa thaa ithano shikehada Atletico Madrid na mahibitenye kina Atletico Bilbao Korea La Liga. Hane golgoro na kana timu ya Atletico Madrid kichwa. Dotagaja Madrid akichwa thaa ithano na dakika ithano Korea Faraja PSG na mahibitenye kina Lille. Muthikiria tegwiciria kereni timu ya PSG kichwa. Adugetekere gutebesha PSG kichwa hakwe muthikiria guthuka hari ha shabiki.com
umatheho ciringi ya nyongerera. Wihotanira makiria na shabiki.com na wamukire gicunje kia 100 kia Multibet Boost. Riu igiriro tegwitigira ringi amutura gucokeria gicunje kia 10 kia mbeca iria wigireire wona beti yaku yahia. Kugoja magizani ka bet kakaivana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cuthi nĩ gũkuĩre meciria. Thaka na wigirĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 0000671. Rembesha maisha, wehotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire voucher, na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. Wehotane rembesha. Kiri magana matatu. Kiri magana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thutha wa ndagika 15 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkana ndeto ici. President William Ruto gũtetera mũbango wa gũtwara mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ ma nanja makarute wĩra. Archbishop Anthony Muheria gũcakaya wongerereku wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na mũingĩ kũrĩa Elbago nĩ moro ũrenda thirikari hingũre iganda cia mbaũ iria ciahingirwo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Gugoyo nĩ tate kabisa. Mũkore kuo agĩgũtigire atĩ agĩgũtigana ciana wĩrĩga kũigua rwĩmbo rũrũ rĩ. Ndĩratũmĩire Mona Hamisi Hamadu wa Citizen TV akenete mũno. Ngwĩciria arĩ muru nĩona harĩa B2 Tanga wa gas nĩ ũmuonete.
Kanone ka Kirinyaga. Ngociria Gitengera kwa Muge Kunjo no anga marari akahutiro na Muge Kunjo kuria Gitengera. Asha ndari Nyandarua ingire kwirwo ni Kanyiri no angehithete Naikuru ni mumuonete kabisa. Ni atwarirwo ciana arere ni ethwo kuria ri ona kuria guko kwa Inoro apelekewe watoto awale hata kama Kokayole wanakula nyama na Jack wa forward apelekewe watoto Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Ngogoyo back to back na ciegerana wega mugakira gavana kabisa. Evergreen ndirakurehera nyimbo terega kuigua tukire mweri mweru mweri 2 o mweri ukiambiriria Ngogoyo ri ambagia na wathi mweru tweru twega Ndege wakiri wahome wa Gikonyo
etagwo Moses Wanyoike no ngoka party 2 acio ngena one Muthithi Sisters nyimbo citũ etatire Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no shiringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi Inoro muciĩ watu ginotana Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. ate totoge na ngogohewa maranyuaga hoa Terminal 1 bypass na arume mena mira mutumia moru ne magambo
maranyuaga hwaĩ kaharate mararĩrire boss na mararĩire marigo. Regio muno mwarimu Zabrod Mushiri kuma kule kaunti ya Kirinyaga ndirona kejirani kabisa ni tate gutata. Regio muno muthiro gwitwa Gabriel Ithubio kuma kule mwena wa Daragwa urajira gogoyo ni fio. Asante sana Mr. Gabriel Ithubio kutoka Daragwa. Njetekeria gwitaga Daragwa 1. Mucio wotu ginotana Inooro FM goko besha ciekuo gogo eratatana tugatoga kuria kwa Rembesha jekirira shiringi 100 paybill number ni 525241 account name ne Kiugo Inooro weturere shiringi ciaku ngiri 50 thige mununga no uratumenyithia mathaa kana niwe timekeeper witu ari thaa 7 cia muthenya. Good afternoon. Inooro Miaraho. President Ruto gutetera mubango wa gutora mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kũruta wĩra. Archbishop Muheria gucakaya wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mũingĩ wa Elbago nĩ kũrĩa Moro ũrenda thirikari kũhingũra iganda cia mbaũ iria ciahingirwo mwena ũcio. Itha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro igũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto ni ateteire mũbango wa thirikari wa gũtwara mbeũ njĩthĩ kũruta mawĩra ma bũrũri-inĩ ma nanja akeria kanitha-inĩ wa Jesus Wina Rwesambu gũkũ Nairobi oigĩte no racaria mawĩra makĩria ma bũrũri-inĩ ma Jerumani na Amerika. O ningĩ nĩ orĩtie makanitha mambĩke tabarĩra cia gũteithia mbeũ njĩthĩ handũ-inĩ ha kũrika ũteti-inĩ wa kũhũra thirikari. Kwa sababu mnajua changamoto tuko nayo kubwa sana katika taifa letu la Kenya ni vijana wetu wengi wamemaliza shule lakini hawana ajira. Si ni kweli jameni? Na ajira lazima ipangiwe, haiwezi kupatikana tukiholela, na ndio tuko na mipango karibu mara 4 kama serikali ya kusaidia kupatikane nafasi za ajira kwa vijana wa Kenya. Nashukuru askofu na kanisa hii kwa sababu mmechukua moja kati ya hizo, mkasema hawa vijana wa kanisa hii na wengine mtawasaidia training, mmewapeleka hata wamejifundisha malugha zingine ndio waweze kushiriki katika mpango wa serikali ile inaitwa export of labor. Wale watakaofanya kazi Marekani, Ujerumani, Ufaransa and many other places. Sawa jameni? Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Wina anafanya. Badala ya kunyosheana vidole za lawama, sisi wote tunaweza kuchangia katika kutafuta suluhisho la vijana wetu na yale mengine yote ya Kenya.
Eto getigana na icio ni ate muthikafu munene wa kanitha wa Gatoleki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ani acakaite na banene ya mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia oigĩte nĩkĩ kuona ndawa icio itheremete nginya mathukuru-inĩ ma secondary na gũthũkia mĩgendere ya namba nene ya arutwo orĩtie honge cia ũgitĩri kũgatha kamba na kũhĩtana na kwĩra ũrĩa maratheremia wendia wa ndawa icio cia ndũgũgio. Ati maũndũ maingĩ marĩa ciana citũ irareherwo thĩinĩ wa ndawa ici cia kulevya iria iranyuo nĩ ciana citũ, iria irendio macukuru-inĩ maitũ, iria irendio thĩinĩ wa mũno ma university ma college, ciana citũ irathiĩ kĩrogaguo na ndawa icio, thumu ũcio, na nĩkĩo mũico-inĩ irarwara mũrimũ mũnene wĩtagwo wa kwaga mwĩhoko. Tũkarigwo nĩkĩ ciana citũ irakinya handũ igatuĩka atĩ nĩ cikwĩruta muoyo, ma suicide, kwĩyũraga, kwĩita. Ciana nyingĩ nĩ ũndũ wa ndawa ici, nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, atĩ tondũ wa gũtũra manyitĩtwo nĩ nyamũ cia ndawa cia kulevya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ũrotete iganda nyingĩ iria ikoretwo ikĩrekeria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ iria mũingĩ ũnyuaga maĩ macio, orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ ene iganda icio nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya mũingĩ. Na tene kwarĩ NEMA, ndetagwo NEMA hĩndĩ ĩyo, kũrĩ arĩa njĩra yaroragwo nĩguo maĩ ma o kĩganda makarorwo marĩa maratwarwo kũrĩa rũĩ-inĩ. Ona thĩinĩ wa factory citũ cia kahũa nĩ ciaroragwo maĩ nĩguo maĩ marĩa marathiĩ rũĩ matigakorwo mena gĩko. Kwarĩ handũ ha gũtheria maĩ macio, treatment, nĩguo magĩthiĩ kumĩrĩra na kũrĩa ngurumo makorwo me matheru. Tũrahoya atĩrĩ, tũrore thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ, cikaro citũ, tũrore nĩ iganda irĩkũ cirekereirie maĩ thĩinĩ wa njũĩ citũ, nĩguo tũmenye ũrĩa tũgwĩka, nĩguo iganda icio ciathwo cithondeke maĩ macio, tondũ maĩ macio nĩmo makũrehe thĩna na hihi ona ciana citũ ndwari iria tũrĩonaga, ona ndwari imwe already tũrona iria tũrona thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ atĩ iroka kuma maĩ-inĩ macio. Twĩciragia atĩ tondũ rĩu tũnyuaga maĩ ma cuba rĩu gũtirĩ mũrimũ ũngĩtũkinyĩra. Aca ririkanai ona maĩ macio ma cuba mumĩtio maĩ handũ maratahio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika level 5 thutha wa kũrathwo nĩ maobitha borithi. Ũhoro makĩria ugĩte mũndũrũme ũcio arathirwo mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatumũkire gĩcanjama kĩara-inĩ gĩa Kang'oki kũrĩa Thika. Ndũmĩrĩri ya borithi ugĩte gĩcanjama kĩu kĩahanĩkire thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kũhithũkĩra ageni moimĩte nja wa bũrũri gũthoma ciĩgiĩ ũramati wa gĩko kĩara-inĩ kĩu. Nĩ mwandĩki witũ Moses Ngigi ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Muthenya wa Jumaa hwaĩ-inĩ wa thaa 1 nĩguo gĩkundi kĩa nyanake citanyihĩire 500 iria cimathagĩra gĩko-inĩ gĩa kĩara gĩa Kang'oki Thika cirahithũkĩire gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na ageni angĩ a kuma mabũrũri 19 ma Afrika hamwe na angĩ a kuma Japan, makĩmatharĩkĩra na kũmatotia ndodio, makiuga maabitha aya a Kiambu hamwe na ageni aya nĩ maramagirie kũruta wĩra kĩara-inĩ gĩkĩ. Kũringana na riboti ya borithi arĩa mararangagĩra ageni aya nĩ marageririe kũhoreria gĩcanjama gĩkĩ, no onao maratungio mbara ya gĩthigithanio na maracũngĩrĩrwo gwĩtia ũteithio wa borithi angĩ, na haha niho mbara ĩracacire. Abitha wa Werũ Kĩrangi aragũthwo ritho na gĩthũri, Naoko Goto wa Japan aragũthwo ngundi cia ũthiũ, Genevieve Tavares wa Guinea aragũthwo ũru mũtwe, gũkũ nake Kachikoti Banda wa Zambia agĩtigwo na nguraro njũru. Oho borithi maugĩte abitha ũmwe wa borithi nĩ arahakirwo moko nĩ nyanake ici na cirageria kũmũtunya mũcinga wake no ararega naguo, na hau arauma na nguraro cia mũtwe. Abitha ũyũ nĩ aracokire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũmwe arĩ ũgwati-inĩ, gũkũ Bernard Gitonga ũrĩa ũrarathirwo kĩero akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5.
imwe cia indo iria cirayirwo kuma kuri ageni aya ni hamwe na kamera 2, thimu 8, dola 800 iria ni makiria ma ciringi 100,000 cia Kenya, hamwe na kadi cia kugura indo, na borithi cia DCI ni cia bigite utuiria wigie ngero na giconoko giki. Ageni aya makoretwo magithomithio njira njagiriru na cia kiriu cia gutagiko na muno makiria technology ya landfill, na marabangirwo gukorwo guku kwa ihinda ria kiumia kimwe. The landfill at the center of the Addis Ababa they exist, so we are exercise the FUCA technology like this, so we are planting the gas venting and access road like this and improve the site. Still we are receive 3,000 ton per day. Luckily we have benefited with what is going on right now like this in Nigeria, access improvement. Basically no mathomo na dwethe marehetwo kuni UN Habitat. Ino ni session ya Inoro FM Thika na njitagwo Moses Ngige. Tugithie Inoro shesheni hakuhe nawe turikio ũteti-inĩ kũrĩ arĩ nĩ mĩaka 2 na mĩeri 2 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 itabanĩtio. Thirikari ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ kĩheri, na ataaramu a maũndũ megiĩ ũteti moigĩte moritũ marĩa magũmĩire thirikari ĩno mahota gũgacũngĩrĩria ĩhoto hĩndĩ ya ithurano nene na kũhotoma kwa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na wonjoria nĩ gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa magũmĩire thirikari ĩno ya gatano. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Njathani Kamũgũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ ateti makarĩra ndama ciao cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. President Ruto nĩ gũkoretwo akĩrongoreria mĩguĩ yothe ya kĩũteti nĩ mwena wa atongoria mũng'ethanĩro magĩtongoria nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, othe makĩhĩta kũmũtua president wa mbere gũtungata itĩna rĩmwe rĩa mĩaka 5. We have a task ahead of us to liberate this great republic, and that can only happen if we are united in purpose. The Kenya is united against one William Samoei Arap Ruto. Anybody who is on the side of liberation is an ally. Kidole kimoja hakiwi chawa. Our unity, the senior politicians, the Gen Zs, the millennials, civil society, the church will make sure that we send William Ruto back home to Sugoi. No President Ruto hamwe na aruna ake magĩtongorio nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi na Moses Wetangula magĩteanĩria mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro. Sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto, watafute chama na jina yake wapatiane. Sidanganywe ati huko Kikuyuni ati watu wametoroka. Wale wametoroka ni watu ambaye hawana maendeleo. Huwezi enda bus stop uingie basi imeandikwa going nowhere. Kũringana na athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti Paul Kĩragu na Martina Ndati maugĩte Ruto arĩ hatĩka-inĩ ya wacindwo kuma na kwaga gũkinyanĩra kwa imwe cia tabarĩra cia thirikari hamwe na ngwatanĩro cia atongoria a mũng'ethanĩro. Ukiangalia mingi ya ile miradi ambayo waliingia fanya, swala la afya, swala la masomo ya vyuo vikuu, ili swala la capitation la mashule na masuala mengine mengi yote yamezua utata, hata unaona maneno ya ushuru. No nĩ macokete makauga mũng'ethanĩro ũbatiĩ gwetha ũrĩa marĩaragia na kayũ kamwe. Zitauzwa vipi? Kwa hivyo itakuwa kazi ngumu, haitakuwa rahisi kwa Ruto kwa ajili tu hawatakuwa anapiga kura kwa pinzani, watakuwa anapiga ile kura tunaita kwa kimombo protest, kura ya kukataa kwa Ruto. So itakuwa Ruto na wale ambao wanapinga Ruto, na rais atakuwa na kibara kigumu sana kujaribu kuhifadhi nigukorwo kũruta wĩra hamwe na makorwo mathome makorwo magĩthoma ibuku rĩmwe, script imwe, makorwo nĩ kĩndũ marenda kwarĩrĩria ũhoro wakĩo. Mũndũ ũmwe kauma na gũkũ Wamalwa ndakauge ũyũ ũngĩ uge ũngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njathani Kamau. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuingire Moro kũrĩa itũra rĩa Rubago nĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩo ĩkaine mũno na iganda makĩria ma 30 cia mbaũ na iria ciacokire kũhingwo thutha wa thirikari kũhotomia ũtemi wa mĩtĩ ithaka-inĩ cia thirikari, na iganda ciandĩkĩte makĩria ma andũ 5,000 arĩa mabutirwo wĩra makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yacenjirie, amwe ona makĩrĩka ũnyui-inĩ wa njoi cia ibango. Indo na kũrĩra ũguo moigĩte kũrĩ na iganda imwe ciacokire kũheo marũa
gũcoka na njĩra cia kuga na gũcoka wĩra-inĩ rĩu makĩenda thirikari ĩthengie watho ũcio nĩguo iganda ciothe ihingũrwo nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna gũcerete mwena ũcio na akaharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ iganda cia mbaũ kũrĩa mwena wa Elbagon. Mĩaka ya nahau gabere itũra rĩrĩ rĩa Elbagon rĩahũmbĩtwo riri nĩ kambuni nyingĩ cia mbaũ. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ macenjirie thutha wa kambuni ici kũhingwo. Aikari makĩririkana matukũ ma tene marĩa marauga marĩ megega, makagana cia wonjoria warĩ mũgacĩru na ikeno itathiraga. Ĩndĩ thutha wa kambuni ici kũhingwo maumĩrĩra marĩ ndumandumanu na ona andũ amwe magĩthama. Tene kwarĩ mbia ndainũka gitoro rĩu nginya mũtumia nĩ ũrire to mbia gũtakĩrĩ wamũtwarĩra 150 icio kona citingĩmũigana. Rĩu tũikarĩte ũguo na irĩ mona gũkũ bũrũri nĩ gwakũria nyeki gũtirĩ mĩtĩ ingĩraga. Ndarutaga wĩra cũmiri ĩno nĩ ndathirike mwena-inĩ wakwa tondũ gũtirĩ mĩtĩ. Rĩu thaa ici tũikaraga oro ũguo kĩrona no ciringi 20 ũgateng'ena haha kana ciringi 10 ũgateng'ena haha kanyua gĩkombe ũcoka ũgetha tũthigana hau ũgakenya tondũ nĩ wagire maica ma gũikara. Nĩ kwarĩ na more than 35 factories cia sawmilling na o every factory nĩ yakoragwo yandĩkĩte more than 200 workers casual. Nĩ kwarĩ permanent na nĩ kwarĩ casual. Maugĩte mwĩhoko wao nĩ wahwererekeire na kambuni icio kuona nĩ monaga mĩeke ya mawĩra, no rĩu kuona handũ mũndũ angĩnyitĩrĩra nĩ rũgano na amwe makĩrika mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia marĩ mĩũrĩro-inĩ ya gwĩkora matarĩ na handũ ha kwĩhocia. Ndawa cingĩhire nĩ rĩu nona nginya cia ndawa nĩ mateithĩkaga nĩ maciringi mau manini nĩ nĩcio cingĩhire. Aingĩ rĩu ngiuko tũgua matikua nĩ tũrĩaga macihũthĩraga matekũrĩa ta bangi tũhũthĩraga tũrĩte tũtingĩgucio ũguo na thigara. Ndarĩ bundi wa namba 2 no rĩu tũikarire ũguo tondũ kwaharire gũtirĩ kĩndũ rĩu no njohi na bangi to tuonaga tũmaciringi tũnini. Andũ aya othe matuĩkire jobless na instead ya sawmilling gũkĩanjia kwendio njohi ya ibango. That was the only alternative tondũ ũtongoria ũrĩa warĩ ho ndwatũheire alternative. Rĩu aikari aya magĩkĩrĩra nganja ũrĩa watho ũyũ wakinyanĩirio kuona kambuni iria nene no cirutaga mawĩra no makauga iria nini cia aikari nĩ ciahingirwo. Nĩ tũrona thirikari ina discrimination mĩtĩ ĩragera o haha hakuhĩ na mĩtĩ ndĩroka gwĩkĩrwo sawmill haha Elbagon mĩtĩ ĩrathiĩ gatwarwo Naikuru. Nĩ tũroria thirikari nene ĩtige ku apply discrimination reke andũ Elbagon maheo kanya ga gwĩka sawmilling gũkũ Elbagon. No cirendio na rĩu cirauma na gũkũ mĩena ya Ravine na ndĩkũgweta ũguo andũ no mũhaka mamenye nĩ amaraci control na arĩa marĩ na iwanda gũkũ nĩ ciahingirwo completely. Rĩu maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmũrĩka werũ mawatho marĩa yagathĩkire na gũkorwo ĩkĩmarũnga nĩguo riri wa taũni ĩno ũcokererie na wega ũrĩa moĩ ũtige gũkorwo ũrĩ ng'ano maganaga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Elbagon Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Chukua haki yako, usione kwa mshahara, wakenaga muno.
tiga como kana waiguate yumeria te wanyitwo ni mutego tiga koinainia kiongo kayo kamenyaga murio ni wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩ ngorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina kabisa. nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Gugoyo Metate. Ndiye kana we nĩ kuoire torĩa niĩ njoire Kanyere arauga rũrũ nĩ favorite yake Gideon Njera wa Ocean kwa Nyahururu Thega wa Mununga nĩwe timekeeper witũ ndiye kana Mununga kwĩna munjuga etatire Rembesha maisha ni tahuriro rĩa mbeca tuma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 nĩhotanire kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 050. Kabisa. Gugoyo Metate.
Ndaikiari thoko ria kwa Ngogoyo rwarenda akora mekuegie muno wa moyo geithika muno mundu etagwo Joseph arauga nyimbo cito John arauga Ngogoyo ni tate gutata wa Irago Mtuba famu ya arauga Ngogoyo tate fio Jim wa famu ya The Enterprises arauga nyimbo cito ona George wa Mari wa famu ya arauga kabisa aretagwo kwa nyudigasho kapati 2 uri waro igua ndenda kuguceria utari wa igua mothe no ririkane kuigerera kuria kwarembesha maisha no ciringi igana rimwe tu uratuma kuri paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro. Yukuru Motie welokia Madie Nairobi kogera bibi Tigai welokia Madie Nairobi kogera bibi Tigai welokia Wakinya Nairobi Eyetwa Nairobi Tigage lomo wekera taiti nera tujameleche Tigage lomo wekera taiti nera tujameleche Roro ni rwa Ngogoyo Divas. Wanawaka Nairobi Togalie magoro Nele manandaji na makoti na jelene jato Nele manandaji na makoti na jelene jato Thegio muno Karaja wa Komfe ako ndani kabisa kuria ni kahawa wedani Eza Monikife Komfe koragwo ha Ajiari nenjoe Ilaya wako Nomamenyage omudene kotina narojo nendege Nomamenyage omudene kotina narojo nendege Wega Ngogoyo ni tate Joni deria ibuku Joni dagyo iligo Omiage domo karamuna ibuku ni wali nandege Omiage domo karamuna ibuku ni wali nandege kabisa Wakinya Nairobi Nene arekoni Keigeria Joni menanda mieri endi arekoni Keigeria Joni menanda mieri endi arekoni Mori wangito Netwayo kiangalo Mwendi kotina kana Toyota nirio igai yake Mwendi kotina kana Toyota nirio igai yake Ngogoyo back to back.
Inoro FM, shesheni yaku we. Kabisa. Gugoyo netate. Thaa mũgwanja na nuthu thika wa mũnunga nĩwe timekeeper Gogoyo Kirinyaga andũ a Kirinyaga mũiga atĩa no iratata ate tunyagwo mbũi nĩ gwĩka atĩa Salome Wara etunyagwo mbũi nĩ gwĩka atĩa tũrugĩra makaharati ũmũthĩ Thagio mũno Small wa Kiambu County Small wa Kiambu County arathikĩrĩria kũrĩa Meru Jugonait kama wa maspika mũraradia kwerwo atĩa mũndũ ndenda kũrehe irio terega kũigua nyingĩ ciacio Naivasha sawa. Gogoyo back to back.
neti ona wetu oithanio tuike wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Mũciakĩiana thuti mũthigarie na thuti maitũ akiumĩrĩrwo nĩ caitani nacio neki akĩnjĩra mũriũ tondũ nguona ta ngũrire mũndũ ndakekaga ta mũtĩ mũriũ ikania kabisa. Atano kiugo tĩa mũciari-inĩ rĩathani ndioririe Ngai njũria ndakorire mũmbĩa akĩmwĩra ũrĩa maitũ ararotire kĩroto-inĩ kiugo cio nĩwe Ngai ndĩcagũrĩire mwana. Nĩ Wairure we rekia mũhunjia ngingo, nĩ Wairure we rekia mũhunjia kara reke ũgĩrĩrwo neti ona wetu oithanio tuike wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Kabisa. Oiki wakwa warĩ wa mweri wa mũgwanja nake Wairure etwarwo tha mweri wetano arĩ kwao Karati na Kĩigua Kameme kĩnuthia nĩ areko iki na Lucy Karĩmi. Wairure we rekia mũhunjia ngingo, Wairure we rekia mũhunjia kara reke ũgĩrĩrwo neti ona wetu oithanio tuike wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Ngogoyo ndĩthakaga ngitemu. Ngogoyo ithakaga original ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũracicagũra haha. Tũtingĩkĩra rwĩmbo rwa Numani ng'ang'a gũkũ kwa Ngogoyo. Reke nguonie rũrĩa ngwĩkĩra rũgama oro ũguo. Ndũgathiĩ haraihu. Ndũgathiĩ haraihu mũthikĩrĩria, tũthiĩ part 2 ya Wairure. Onakorwo nĩ ũmenete ndũkarege, ndũkae tũkĩũtangeithĩtie sinyorita, tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo, tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo sinyorita. Kaĩ ũtangĩigua ngunyĩrĩre ũkĩhĩtũka, ũrorete na maitho makwa ũkĩhĩtũka, ũrĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanaherio, gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩũria kũngĩ, gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩũria kũngĩ sinyorita. Tũraya kwa ndũire ngwendete sinyorita, Nikiona kuona ũkĩhĩtũka ndaigua ũru, na nĩ ũĩ niĩ ndiakomaga itakuonete, onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete, onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete sinyorita.
Kuria mutwe na maeni na ciugo njega wanjĩraga atĩ wĩ wakwa rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte ngeithagia wega na wĩtiere sinyorita ngeithagia wega na wĩtiere sinyorita sinyorita ndire meyenge kwĩra atĩ ũnjohere tondũ ndirenda kũhĩtĩria sinyorita wahendirio nĩ thũ cia wendo witũ nawe tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega sinyorita ndĩrenda ũtuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona nyamũ nĩtĩkendire kũrara nja nĩ kwagoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita Ngugoyo nĩ tate. Rembesha maisha ethiete na mbere na gucenjia miturire ya Akenya o muthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Makiri ma Akenya nĩ magunĩkĩte ona miturire yao ĩgacenjia. Na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha maisha nĩtuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o muthenya. Riu o muthenya wa Jumaine rũcinĩ kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 kĩrĩa kĩrĩhotanagĩrwo nĩ ahotani ana o mũndũ akĩinũkia ciringi 500. Ngai. Naguo muthenya wa aramithi rũcinĩ kũrĩkoragwo na mũhotani wa ciringi milioni 1. Naguo Jumamothi ĩno kũrĩ mũhotani ũkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3. Naguo tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũndũ ũmwe akĩhotanĩra ciringi milioni 1.5. Gũthũka kwa M-Pesa wĩkĩre paybill number 525241 wĩkĩre ciringi 100 na account name nĩ Kiugo Inoro na ũkorwo ũrĩ mũhotani amu ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Wairure we tiga marigo mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene. Gwada gaciũke ũguo part 2 na part 3 ya Wairure. Mũkamwega nĩ ũrĩkũ andũ aitũ mũtinjĩre tondũ ũrĩa ndaikia gũtirĩ ũtarĩ wathe ndĩcirĩtie thiĩova nĩ njingagũre ciana ndigane na gĩtango njeterere Jehova. Ũrĩ waigua part 2 ya Wairure. Maya ti matũ kana ũira wa thomi nĩ gũthiũrũrũkio nĩ matarĩ thikati ndĩrona taito mbĩtwo ndĩ mũrũ wa Adamu ndirĩ mbere na thutha niĩ ndariĩ ta mũbira. Wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene.
kabisa. Kijiro beto ne gai ne odo wa kwendo na kijira na nieto beto ne gwonyendane Emo mati yale tweta gwonyina wanimo na kakeva kido kwa beto nyina wa ilimo datemeire Kenyatta areire mesuba thutha wa kumenya ne ndamwande kithia taite wa irule we tiga marigo mene wa irule we tiga matunda mene nyanagirira thokwando thema kagwananga kweli nyejeri gutu ya ugirie mwene Gugoyo nĩ tate. Getigarwa kulegeria ngerarwa kunyitia ngĩikia ngĩwanjiũrĩirie ndũrĩrĩ mũciĩ oigaga nĩ Ngai waigire andũ maiyũre thĩ akĩnjiarĩra ciana itarĩ kinya rũruka wamanyathĩrĩire metumi ndigi magũrũ ngĩcemania no ngĩwaciarĩ twarĩ mũrogi wathiũrũrĩte kinya thiage na riba maugaga ũngwĩrĩ igũrũ ĩgaikũrũka nĩ wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwando othe makagwananga kweli nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene na pati thiri no ĩgũka Kanirio na murogi ne bomu ngera karati na gerie munyaka wakwa murio kura ne riro ndatongaga wandu tukendana na wairure no lete madhare Gugoyo nĩ tate. Amenyire ne muguro kidudha wakimia tuthiete nake giathina waigithira inya kiria marigo mene na nyanya na itunguru biriganya ndania kimenya ne ateraini Niaragania thokwa kiriaga indo njithi na ndanyitĩkaga rĩ na inya tawa mbogo aũrwo na marigo oyaga gĩkaragia ngĩrigwo nĩ wa gwĩka ngĩrorera thinema nĩ wairure we tiga marigo mene nĩ wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwananga kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene kabisa. Gĩathĩ gĩothe kinya borithi gĩũka ngĩnyitwo ngĩhingĩrwo twĩna wairure wakwa waradia Mathare nĩyo yahonoki atũmĩtwo borithi wairure ono anyitwo wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwananga kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gugoyo back to back. ati haroka atia Sam Kenodia nyembo ithatũ back to back First as mine etatire Ethie como arelia ake ora
twana twangara atirugira muja ke murutaka inde aruga mereri meithete cioro okeyage sanja maginya sifwa kegero agioka na thigari rororo kana roja ikoranie na muja na karemiwa ulithio thamaki wa kwiniti wairule we rekia muja ngigo wairule we rekia muja kana rekio giriro neti ona wetu oithanio ndike wa ndeve igere uria gikaina kine Gugoyo nĩ tate. Imageciria mwarĩria nĩgetha ũrerekera ũni gĩake kĩarĩ maigoya na igũrũ akĩra thigari ciake macoke obici gĩcoka kanitha-inĩ na netigĩrĩ njerũ Kabisa. anyitithanirio na Karemi na Wairure taora mbica ĩyo ya Wairure na nginyĩra na neti ĩkĩrĩtwo kiriburi-inĩ igũrũ na mũgathĩ wahanaga matumbĩ maciũra Wairure we rekia mũhunjia ngingo Wairure we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona wetu oithanio gĩte wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa. Kamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩrio ainene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ woigire natuire nduĩrĩirwo satifung'o ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yuragio mara ya mumanamo anga ni makurekeria daima jini tigano maina wayangira ini tusemanirie akindeithia gukiria ngita netetie wamboira ndani nekiogoya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongoya mborire mirongo ndaciria ciari matũrathime Kabisa. Shama shama Gugoyo nĩ tate. Joel Mushebe
Ndoire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndirameonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy. Ndaimagine tigano kamande inifesta turonanire. Ngĩrĩha balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua. Ndakonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wakĩo ngaithe wa karo. Ndigũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie. Nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nguoyo nĩ tate. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime. Mwana titherũ nĩtwaikania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ. Bahati no mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane na ono meheme kabisa. Ndokanogete nĩ ũheaga pole sitini ũndũ wa wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira. Ngatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia. Tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Oh yes, indo ciumaga kũu ngogoyo-inĩ. Ngogoyo nĩ indo. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime. Nkwaria marwĩmbo rũu nĩ biũ. Rũrũ nĩ ainĩte rwĩtagwo nĩkĩo ngũkũracĩria rwa mũtigari John Demathio. Mũciĩ wa tũgina ũtana Inooro FM. Nĩ wĩkĩrire ciringi 100 tũrembece maisha. Tathia thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa wĩkĩre paybill number 525241 account name kiugo Inooro ũtũme ciringi 100 weterere ũtana wa Inooro kuma kũrĩa kware mbeca maisha. Thengio mũno Ngogoyo Kĩrĩnyaga na waona Rĩmuru Ngogoyo fraternity. Ndĩramuona mũno nginya kũrĩa Ngogoyo Rware, asante sana. Na pole sana kuri Dr. James Karaja Nyoro, governor wa tene wa kuri county ya Kiambu. Nĩ gũtigwo nĩ your sister Beatrice ũrĩa ũkahurũkio wa kerĩ mweri-inya kuri kanitha-inĩ wa PCA Kamago Town. Pole sana Dr. James Nyoro, nĩ gũtigwo nĩ your sister gwĩtwo Beatrice. Mũciĩ ũyũ nĩ wotugi notana Inooro FM nĩ cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Maitwa njĩraga kĩndũ ĩthũire no ndatheri ĩthũire ndatheri njire wa Starehe Bushiri nĩ ũregire kũigĩrĩra kanyamũ tũngĩrĩa ũguo tũtingĩkerũrĩra ndatheri amu maitwa njĩraga ĩthũire ndatheri gũtirĩ gũkerũra. Mĩaraho Inooro mĩaraho.
amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM matemo ma mohoro rĩrĩ tũtigarĩtie ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 2 mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 itafanĩtio. Thirikari ya President William Ruto no ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri, na ataaramu a maũndũ megiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte moritũ marĩa magũmĩire thirikari ĩno mahota gũgacũngĩrĩra Ruto kũhotwo hĩndĩ ya ithurano icio, na kũhotoma kwa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo hamwe na wonjoria nĩ gatagatĩ ka moritũ marĩa magũmĩire thirikari ĩno na njĩra nene tũrĩa mwandĩkĩtwo Jathani Kamau aratarĩria. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ ateti makĩarĩra ndama ciao cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. President Ruto nĩwe ũkoretwo akĩrongoreria mĩguĩ yothe ya kĩũteti nĩ mwena wa atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Martha Karũa, othe makĩhĩta kũmũtua president wa mbere gũtungata itĩna rĩmwe rĩa mĩaka 5. We have a task ahead of us to liberate this great republic, and that can only happen if we are united in purpose. The Kenya is united against one William Samoei Arap Ruto. Anybody who is on the side of liberation is an ally. Kidole kimoja hakiwi chawa. Our unity, the civil politicians, the Gen Zs, the millennials, civil society, the church will make sure that we send William Ruto back home to Sugoi. No President Ruto hamwe na runake magĩtongorio nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi na Moses Wetangula magĩteanĩria mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Minister wa ICT William Kabogo. Sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto, watafute chama na jina yake wapatiane. Sidanganywe ati huko Ukikuyuni ati watu wametoroka. Wale wametoroka ni watu ambaye hawana maendeleo. Huwezi enda bus stop uingie basi imeandikwa going nowhere. Kũringana na athuthuria maũndũ megiĩ ũteti Paul Kiragu na Martina Ndati maugĩte Ruto arĩ hatĩka-inĩ ya ũgacindwo kumana na kwaga gũkinyanĩra kwa imwe cia tabarĩra cia thirikari hamwe na ngwatanĩro cia atongoria a mũng'ethanĩro. Ukiangalia mingi ya ile miradi ambayo waliingia kufanya, swala la afya, swala la masomo ya vyuo vikuu, ili swala la capitation la mashule na masuala mengine mengi yote yamezua utata. Hata unaona maneno ya ushuru. No nĩ macokete makauga mũng'ethanĩro ũbatiĩ gwetha ũrĩa marĩaragia na Kayũ Kamwe. Zitauzwa vipi? Kwa hivyo itakuwa kazi ngumu, haitakuwa rahisi kwa Ruto kwa ajili tu hawatakuwa anapiga kura kwa pinzani, watakuwa anapiga ile kura tunaita kwa kimombo protest, kura ya kukataa kwa Ruto. So itakuwa Ruto na wale ambao wanapinga Ruto, na rais atakuwa na kibara kigumu sana kujaribu kuhifadhi nĩ gũkorwo kũruta wĩra hamwe na makorwo mathome makoma gĩthoma ibuku rĩmwe, script imwe, okorwo nĩ kĩndũ marenda kwarĩrĩria ũhoro wakĩo, mũndũ menda kauma na gũkũ Wamalwa ndakauge ũyũ ũngĩ. Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Aikari a icigĩrĩra cia mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere na gũtetia wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Aikari acio a matũra ma Maili 4, Langas na Huruma maugĩte maraheo maĩ na matĩna, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matuĩke ngombo cia gũthiaga kũmatha maĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩtigĩrĩre marĩ na maĩ mahinda mothe nĩguo kũmagitĩra kumana na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya gĩko. Mwandĩkĩtwo Salma Murugi nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Aikari aya kuma matũra-inĩ ma Mwanzo, Mairu 4, Langas, Huruma hamwe na matũra mangĩ matiganĩte marauga atĩ monaga maĩ ma mũberethi na gĩthimo kĩnini mũno thutha wa ihinda rĩnene, na amwe ao makauga atĩ rĩu nĩ kũgũra maragũra maĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ matwarĩire gũthiĩ na mbere kũmĩra. Andũ maratinda na mĩtũngi atumia mangĩthire mawĩra mangĩ, ũgakora andũ matinda na mĩtũngi. Rĩu rĩ gakĩrigwo atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ndĩrarigwo nĩguo, tondũ niĩ ndiendaga maĩ, tũtirĩ twaga maĩ gũkũ Huruma, na tiriũ gakwanagia riũa nginya inene mũno. Ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ kumagĩte maĩ, twaga maĩ ũgakora nginya mweri mũgima andũ angĩ matirĩ mona maĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩkĩ ũthiĩte na mbere, nĩ maĩ manyihĩte kũrĩa maumaga kana nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ ona kona riũa inene gũkĩra rĩrĩ kuo. No rĩu andũ aitũ nĩ manogire mũno nĩ maĩ kũimwo maĩ, ũtangĩmenya tũragayanio na njĩra ĩhana atĩa, tondũ rĩrĩ rĩu ithuĩ nĩ tũrigĩtwo na tũkamaka. Ũcoka ningĩ kũigĩrwo bill ya ũrĩhagie maita matatũ mũrĩa ũrarĩhagio. Kaĩ kũrathiĩ atĩa bũrũri ũyũ kweli nĩguo twendaga ũikare?
Agirite watu wakira Ngai no okire aturirie mbura tondu riu atumia ni maguconoka migongo ni uria magitahire mai riu guturarigwa atiriri mai maya hindi yacio yakinya no guo kwagaga mai riu ithuĩ tũtirĩgĩthama tuge atĩ hĩndĩ yacio yakinya atĩ tũgathama tũkauma mĩciĩ atĩ cio yagĩthira tũgagĩcoka rĩu andũ maĩ makorwo kwa ũingĩ tondũ rĩu maĩ mau hĩndĩ yacio nĩguo twĩragwo maĩ nĩ maraga tũtirĩgĩthama rĩ na kwĩ maĩ mangĩ mauma na kũrĩa airport ndiũĩ ũrĩa gwathire no maĩ rĩ. Makiaria mwena wa Eldoret rĩu nĩ maroria thirikari ya bũrũri hamwe na thirikari ya kaunti kũingĩrĩra ndeto ĩyo na cihote gũcaria kĩhonia nĩguo mũingĩ ũtige gũthiĩ na mbere kũhera. Kwa hivyo hiyo tunaona tena ni unyanyasaji wa hali ya juu kwa sababu hamwezi tuongezea hii maji na tena pia mrudi mtufinye kupata tena huduma ya hiyo maji. Mambo ya maji kisha maji inaingia vizuri kwa sababu hata bei inasumbua watu wa maji na unaona hiyo pia. Kwa kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi. Matama magiru kwa mamukira wana cia handa thaa kenda cia mĩaraho ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM Jetago Jeff Moga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Sayuria twanyire gotini ndware ta cai ware mwago tondu twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe. Nguguyo nĩ tate. Kabisa. Twanyire gotini ndare tango yarĩ thenge tondu twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ũremete ithindo. Hau nĩ ogua muoragia nĩrĩ cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ nkwĩyandĩkithia kabanie njehage thithinda. mahenia wa Nyĩrĩ ngaithanĩria kwa mũitwo na higĩ ndonire endia macuka ngĩra mũthũngũ njoa maica tondũ wa njoa mĩeri ĩtatũ ngwĩra niĩ no tũgathiĩ nake. Nĩngetigwo ndĩ ũraĩ-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba urie mathuro. Nĩatĩa Masai mamũra njeri watũrarũirwo wĩkaga atĩa watũrakwerio tũmanagĩrwo Mũsai mwaciari mana thĩna. Maitwanyanire ngĩikũrũka kĩgwana ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka. Kabisa. Ngiuma kwa maitũ anjerire nduragĩria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũinie ngamũkora thayũ. Baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Nguguyo nĩ tate. Mũirĩtu njongire rĩa kũrio nyina thekago na kamwena
mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka. Ũngĩona handũ Mankush arauga kabisa menya nĩ amuoya. Kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari. Na nĩ wega ndambũre andũ aya Veterans United patron wakiri Mũhũhũ na Hashon Mũng'ora Mũndia wa Nyawĩra na Mike Auto Spares inyuothe nĩ mwagĩthio nĩ Abe harĩa Mathĩra. Wakanaĩ Big Papa, habari ya Amerika ndugu yangu, iratata nginya kũu Maina wa Mũgeka wĩ Kamuru, ngeithanĩria Kamuru sana. Thega wa Mũnunga nĩwe timekeeper witũ. Wawa Monica Mamzwini, asante Jora Muage Koba, kama wa maspika asante. Karaja wa Komfe hali akawa sukari, Munywa wa Karatina University, Tagawa Gas nĩũgeithĩ kire Tagawa Gas nĩra tata mwana ũcio wa Kena Charles Gekuga wa Kariuki wĩkũ Gwagwangũria nĩndĩra igwa mũcaimo witũ mũrwa njerio kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ kabisa. Njoi ya mwana ndikainĩra nwerĩa mbeca ndũndũngũiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo. Andũ maheo mbili tũrĩa tũkaga twĩrĩ Gekuga mbili gũthiaga kĩrĩma Mbogo kĩra tũkĩima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka. Nguoyo nĩ tate Ngari ya gwĩte thabathaba tita kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ tambũrie gũthĩnjwo. Akiageithania kũrĩa mwena wa Sagai team, kũrĩa mwena wako wa Jane Mũkorombothi Ndenderũ ngwatanĩro na Moro yothe nĩ mwageithĩka. Kĩnyũthi ũrĩa wenjaga iratĩ na wamaragwa nĩ ngũmenda ĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na kuona te kwenda kũbarwo. Mũkambũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri etagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ kabisa. Gũkũ kwagĩrire Ngogo yetatire mũgambo ũcio kũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Juma Mwathi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo. Ĩma yathũra ndatheri igĩrĩra kahũtĩro handũ na karugwo wega. Kariuki wa Makenya ngwĩre rĩrĩa twĩkĩrabukia njohi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ kabisa. Mũgo irikwo na mwendwa ngĩtuĩkania irĩgo na nduma na nditũ andũ wa mwene thĩna. Chairman wa Gatata Welfare Kĩbindo gĩakwa nyegenyũka nguona ta ngũrorwo manyira na ti nyama ndakũgũrĩire nĩũĩ babati gĩtonga. Nyori kenda cia mwena ũmwe mbaima mũgwanja kũruta kũmũcaimwa mũndũ ũtarĩ andũ ane ogua mũcaimwa wa Njeri ageithĩka mũno Mwembu wa Ngaruya na ũgeithania Sagai team yothe Mũkorombothi na kwa Jane
Ndederu na ngwatanĩro ona mĩanzini ona kũrĩa mwena wa Turi guothe ona wa Rũbatha. Icio nĩ stronghold cia Gogoyo, na mũririkane kũigĩrĩra 100 kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩgetha gavana kũninĩra gathĩna kau nako ka ngiri 50. 100 tũrekĩra gwa paybill number 525241 account name Kiugo Inoro. Ũndũ ũcio ũragũtanga wa ngiri 50 gavana wa Gogoyo agũikĩrio rĩu. Festus Maina wa KRA ũrĩa kamwembe-inĩ. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane.
to back. Gogoyo ne tate. Thank you muno Inspector Bao wa DCI Kiambu Road. Urajira Gogoyo ya agrete muno. Nindagithika thuri akiratina Kamakis Corner, asanteni sana. MC Gashuhi thegio geithia Maniu hardware sana na Karaja wa nini no Gogoyo ratata kama uwa Karugo, thank you. Ino ni kolabo ya Kamaru na Musaimo Mudhogoshi part 3 back to back. Jogona wa Maria atene yaku aya ate kwaone kwa ikonyo etago Gogoyo kimia tugaga ni kanitha na Gogoyo. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Cham cham.
Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Shabiki Shabiki Milanza na Panose Casino. Unadai wini masilusi na cake. Mina dai wote twende hivi. Maudu umuthi ni double turakohe maita meri ma mbeca iria wigireire na riu ndukaigirire ugitigiraga amu gutire beti irorira tondu o muthenya wa Jumatatu ni turagucokeria gicunjĩ gĩa 10% kia mbeca ciothe iria wigireire hari kiumia. Gordon Jumafiri thaka makiria tariki ya igire mweri uyu mweru makiria wa gatatu ana thaa 1:30 cikirugama uguo Manchester United manyite ugeni Fulham thini wa bitika cia FA. Ni hagigira timu ici cieri under 1.5. Haha GG ni kuria na Manchester United no ihonokie besha ciaku. Thaa 5 tigetie kuota kuria League 1 Faraja Marseille na mathake na Nantes. Ni hamuthikiria ngeciria timu ya Marseille ni kuakarifa timu ya Nantes. Adugetekera gute besha ekirira Marseille akichwa thaa 5 cikirugama uguo kuria Spain Osasuna na mathake na Valencia. Ni hano jigira timu ya Valencia kichwa no nigege muno no thie draw. Hatirutagaja Osasuna ni kuria kana GG hakuwe muthikiriria guthuka haria hashabiki.com umatheho besha makiria. Maudu umuthi ni double turakohe maita meri ma mbeca iria wigireire na riu ndukaigirire ugitigiraga amu gutire beti irorira tondu o muthenya wa Jumatatu ni turagucokeria gicunjĩ gĩa 10% kia mbeca ciothe iria wigireire hari kiumia. Goja magizani ka bet kaka Ivana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciuthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 0000671. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Muciĩ wa Tuginotana wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down rwĩmbo rũrũ rwacokerwo nĩ ũndũ wa public demand. Maondo mokire magono kia mesugo mondo aragaroroka neme yango ya mbia. Onanga etoka ngaikiando kangire ona nyengo shokerie meango ndegangira kwethamba na kwehumba na koria na kunywa ona yo nĩ mĩhango ya kũhũthĩra mbia. Mũndũ arakomotu kwa karota na mbia rũcinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhango ya gũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndokamendere mbia. Milka wa boy wa Mwagine wa igu agaidi ando wa VMAX Business Tours mona mere nyi hao mene Sante Victor and Max Toike mahengiria neme angoyambia Nasiona togatiga Goko de tokirambata Makine kwangari Gotitona gondia Ekeno sia goko de Ndoka menere mpia Osa
Oyo nowe watu ine munjuga Job Igariora, asante sana kutoka Nyeri. Gaithe kamuno Boz Irogo wake godo OGW na mutumia wa Monica Irogo gaithe kai muno geshoke wa Kang'ara gaithe ka Engineer Kang'aro gaithe ka Mwalimu Peterson Gashau gaithe ka Mwalimu Godfrey Kirago gaithe ka ona Kariuki wa Maheni ya wa Muiga Post Bushere gaithe ka muno Darode mugethine kama wa Karugo na mwetiria rwimbo Safari ya Samburu Nerogo kathutha wa shosho wa Gakuga goko no kuo ungiona mbeca haraka Gogoyo gitataga kuria kware mbeca maisha nigetha governor ne namba yaku ya thimu ikira igana rimwe kwa paybill number 525241 account ne mwandika kiugo Inoro etate no toge thega wa munungani oraturorera matha marathie guthie tha kende tigiti reka 28 to back. Wana susu doi wagakunga Tusanera na thina nie na ndaigana Ire wake ni munene ngamuri hana Kaiye baba Kotaidye ndiso Kotaidye susu wagakunga kunga susu wagakunga Ire wakune munene nie ngakuri hana Baba, what I get is so, what I get so wagakunga, wagakunga so wagakunga. Bile wakune monene ninga kule hana. Mundu wothe warerirwo ni shosho wao rwimbo ruru rumukinyira angikorwo warerirwo ni shosho wanyu Tatigaga ko anda esusu nyeta tene njokire ngene mutu wawae ine ithe tutikararire nondo gutire wito koimananjira Gaiye baba Kotaidye ndiso Kotaidye susu wagakunga susu wagakunga Iye wakune monene ninga kure hana na murerwa ni suwe wa maige soso witu atotigire tene ma korwo ariho mwanake oyo aranywa mosuba iririkana mosiari ni agosiarire nĩgwandũkana nyitwo ĩwendekeni wenye gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ ĩno nĩ thigara rĩkanua ĩna rĩkĩongori ũyũ nĩ mũingĩ arĩ haha ĩna rĩkĩongori ũkonoke mũkĩra-inĩ ĩna rĩkĩongori ngari goka ikĩgũthana ũgagĩthia kĩu nĩ kĩrumi gĩa ciari gĩtangĩgirĩka Gaiye baba Kotaidye ndiso Kotaidye susu wagakunga susu wagakunga Iye wakune monene ninga kure hana Kenyambi ne waigua ati uyu ni muhiki uri haha onge nake ni kuhituka arahituka Wagaithumba Maorere thanie na maigwe mari kuria mari wagaithumba Bera maitho na matiga wagaithumba Bera maitho na mationa wagaithumba Anaitho mari gutira na nikirumi Kerumi kare
Gogoyo back to back. Bye bye. Bye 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 sasa ni tiro ni mwadhani ulioka uruke. Murandi gande nyiki ni mwana wandigwa. Kela idere muraika ni anjikarange ni. Egwandika no ndo agotumandire. Ngaiye baba. Kotaiye idwere. Kotaiye biswaga kungai. Wakunga kunga shosho wagakunga. Ile wakiorare munene vyotangirika. Gogoyo netate. Bamana maitwe. Manjarire na thena nange nyitwa mbarune soso wagakunga. Soso andera na thena nie na ndaigana. Ile wakiorare munene vyotangirika. Ngaiye baba. Kotaiye idwothe. Kotaiye ndiso wagakunga. Wagakunga kunga shosho wagakunga. Ile wakiorare munene vyotangirika. Kabisa. Kana tumejo ingaiye papa kotaiye idwere kotaiye ndiswaga kunga kunga shosho wagakunga ile wakorale munene vyotangirika. Gogoyo netate. Yesiakae ekengwere ikiaragia ikwirire ya musiarata ni kuramata wega umaga na musie mwanake oyu suwa ithano ciakae aririri ngaiye baba kotaiye idwothe kotaiye ndico wagakunga wagakunga kunga shushu wagakunga ile wakorale munene vyotangirika. Oro wa mwana wandigwa mahoya maingi maingi kwi mwathani Ngai nĩekũmũteithia muongerere matukũ Ngai baba tũteithie ithuothe tũteithie ndicu wagakunga wagakunga kunga cucu wagakunga gĩthire wakũrarĩ mũnene biũ ũtangĩrĩka Kabisa. No teithiamos Armstrong teithia ndicu Mungu baba mwenye kukua meza yale makubwa kubwa utupe mema katika hii dunia. Teithie boya wa Wanjiru. May God keep her on his right path. Baba, tupe mema. Teithie kukua amobe. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe.
Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya. No utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Mheshimiwa Garoya MCA wa Tigoni Geitheka nĩ kuoire Tigoni 1 marafiki wa ukweli mko wapi? Margaret Dhidhi ukiwa United Kingdom. Ema Ribororo rwetu ni kama Wankarugoro kinyire boss Irogo Kigodo OGW na mutumia wake Monica Irogo Gishoke wa Kangara Engineer Kangaro Mwalimu Peterson Gashao Mwalimu Godfrey Kirago na Kariuki wa Mahenia Mwiga Posta Bushere. Ama kwa hakika nyinyi ni marafiki wa ukweli. Lezwanyika Don Hua Uba Atewe Santamo Idare dia tagothie
Thika wa Mununga niwe timekeeper witũ aranjĩra thaa kenda tigĩrĩka 13 mũndũ tarĩ aigĩrĩra kũrĩa tũraigĩrĩra kwa Rembesha Maisha igana rĩmwe rĩtũme kũrĩ 525241 account name nĩ Kigo Inoro. Kamau Casten wĩkũra mwena wa Njoro ũture mbeca ũrĩa hau Njoro Shaga wa Cookies we Kariobangi Light Industries ũture mbeca rugagĩra andũ keki wekira ngiri 50 modo Rembesha Maisha ithiĩte na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya o mũthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Makiri ma Akenya nĩ magunĩkĩte ona mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha Maisha nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya. Riu o muthenya wa Jumaine rũcinĩ kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 kĩrĩa kĩrĩhotanagĩrwo nĩ ahotani ana o mũndũ akĩinũkia ciringi 500. Ngai. Naguo muthenya wa Aramithi rũcinĩ kũrĩkoragwo na mũhotani wa ciringi milioni 1. Naguo Jumamothi ĩno kũrĩ mũhotani ũkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3. Naguo tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũndũ ũmwe akĩhotanĩra ciringi milioni 1.5. Gũthũka kwa M-Pesa wĩkĩre paybill number 525241 wĩkĩre ciringi 100 na account name nĩ Kiugo Inoro na ũkorwo ũrĩ mũhotani amu ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Mũciĩ wa Tuginotana wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Kabisa. Augaga inokeria nyina mũruke wa njohi mũruke wa Mũratina. By the way, Mũratina nĩ ũrarigũra icirũi nĩ tũraheirwo rũtha. No raigĩrĩra kahũtĩro tũkerũre. Atari onake atakuete ona mugate wa ciana by the way, kwĩ andũ mainũkaga ithĩrĩ mũndũ ehandĩte ta itimu
atari onake na hĩndĩ ĩyo nĩ wokiragia andũ taũni no hĩndĩ ya kũinũka akauga nĩ ahara. Nenda kuona Jimmy Keruhe magaithia muno kwa umuri kwa Bendo Cheers. Wasalimia sana Bendo Cheers. Mheshimiwa Buruti wake no thia thengio muno kuma kure Komathai. Thengio muno Engineer Thoita. Asante sana Engineer Thoita. Kahotero ne kahe Engineer Thoita. Ya dorada therine guo maito ajeraga. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Eno ni party 2 ya rwimbo rũrũ ũrĩ warũigua no kwa Gogoyo tu. Areto ithe wa Kamau. Ate papa wa miaka na itafaya reda kuhikania. Haikia miji. Kabisa.
Eta tirai Rede kama no Mr. John wa Bogo kana guthoga we koria mukoro-ine atene kiora mederia wa Mr. wa Bogo itu ageithio ne Michael Mbogo Mucio no kwa kwebesha ciare mbeca maisha ciringi 50 kaundu kau karagutanga gavana akuhature jikirira igana rimwe paybill number 5241 account name kigo inoro tunina gadina kau karagutanga ga ciringi 100 thiga wa mununga niwe temkipa wito muthi na ramenyithia ati ni cihanda wega thaa kenda ni kuga ngogo yatigia ithaa ringi rimwe na ona korwo ni turaheirwo rutha rwa gukeruraga umuthi tutirakerura tondu maitwa anjirire ithuire ndatheri maitwa augaga ithuire ndatheri na ndire ndirona mundu wigireire kahotero handu on kana gacemusha ona kana gacoma gekiro gapiripiri kwa umbali na makorofia gutire mundu ono omwe uri ureringithia igirire kanyamu handu kwoguo tutigokerura tondu riri tutigekerurira ndatheri ni uru Inoro miaraho ni thaa kenda cia miaraho matemo ma mohoro mundu mwe arathie na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi thibitari-ini nene ya Thika level 5 thutha wake kuhurwo rithathi ni maabitha borithi uhoro makiria ugite mundu mwe ucio ahurirwo rithathi muthi wa gatano kiumia-ini giki hindi iria gwatumukire gicanjama kiara-ini gia Kang'oki mwena ucio wa Thika na ndumiriri ya maabitha borithi ugite gicanjama kiu kiahanikire thutha wa gikundi kia nyanake kuhithukira ageni aria maumite nja wa bururi na aria mathiite guthoma uhoro wigie uramati wa giko kiara-ini kiu gia Kang'oki. Mwandikito Moses Gige ari na uhoro ucio makiria. Muthenya wa Jumaa hwaini wa thaa imwe niguo gikundi kia nyanake citanyihire 500 iria cimathagira giko-ini gia kiara gia Kang'oki Thika cirahithukire gikundi kia arugamiriri a maria maturigiceirie kuma kaunti-ini ya Kiambu hamwe na ageni angi a kuma mabururi 19 ma Afrika hamwe na angi a kuma Japan makimatharikira na kumatotia ndodio makiuga maabitha aya a Kiambu hamwe na ageni aya ni maramagirie kuruta wira kiara-ini giki. Kuringana na riboti ya borithi aria mararangagira ageni aya ni marageririe kuhoreria gicanjama giki no onao maratungio bara ya githigithanio na maracungirirwo gwitia uteithio wa borithi angi na haha niho bara iracacire. Abitha wa Weru Kirangi araguthwo ritho na githuri na Oko Goto wa Japan araguthwo ngudi cia uthio. Genevieve Tavares wa Guinea araguthwo uru mutwe guku nake Kachikoti Banda wa Zambia agitigwo na nguraro njoru. Oho borithi maugite abitha umwe wa borithi ni arahakirwo moko ni nyanake ici na cirageria kumutunya mucinga wake no ararega naguo na hau arauma na nguraro cia mutwe. Abitha uyu ni aracokire kuguthukio thibitari-ini umwe ari ugwati-ini guku Bernard Gitonga uria urarathirwo kero akiguthukio thibitari-ini wa Thika level 5. Imwe cia indo iria cirahirwo kuma kuri ageni aya ni hamwe na kamera igiri, thimu 8, dola 800 iria ni makiria ma ciringi 100 cia Kenya hamwe na kadi cia kugura indo na borithi cia DCI ni ciambikite utuiria wigie ngero na giconoko giki. Ageni aya makoretwo magithomithio njira njagiriru na cia kiriu cia gutegiko na muno makiria technology ya landfill na marabangirwo gukorwo guku kwa ihinda ria kiumia kimwe. The landfill at the center of the Addis Ababa they exist, so we are exercise the FUFCA technology like this, so we are planting the gas venting and access road like this and improve the site. Still we are receive 3,000 ton per day. Luckily we have benefited with what is going on right now like this in Nigeria, access improvement. Basically no mathomo na andũ othe marehetwo kuni UN Habitat. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika
na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aikari aitora ria Rankau County Kajiado ya irathiro county ya Kajiado nĩ morĩtie thirikari ĩtuithanie cira wa taito cia mĩgũnda yao iria ciĩrĩga kũhingithio, na cifu wa itora rĩu augĩte aikari matanyihĩire 700 nĩo marĩ na wagagu wa gũtunyũkithia mĩgũnda yao ĩrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Aikari acio maugĩte marekwa kũrĩ na igithia marenda kũmatunya mĩgũnda yao ĩrĩa magũrire na makĩheo maratathi mothe ma wĩgwatĩri. Wacuka wa Kĩarie nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Aikari aya makĩria ya 700 kuma mwena wa Rankau Kajiado ya irathiro marĩ na wagagu wa gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda, makiuga taito ciao nĩ njĩkĩrĩre mũkana wabici-inĩ cia mĩgũnda na marũmĩrĩra merĩtwo mũgũnda ũrĩ na cira. Tani ndagũrire gũkũ about 17 years ago, thaa ici rĩu twĩna guoya wati mĩgũnda itũ ĩrenda gũtuĩka repossessed nĩ arĩa matwendeirie hau kabere, na nĩkĩo tũcemanĩtie haha nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũteithania. Tũreciria hena njama ya gũtũtunya mĩgũnda itũ, na nĩ tondũ hena matũra mangĩ matũrigicĩirie marĩa makoretwo mena macira mahana ta ũyũ witũ. Ndaigua cio tarĩ ciana ciĩkĩrĩte cia mwene mũgũnda ũyũ, makauga guka wao nĩ ahinyĩrĩirio nĩ hĩndĩ endagia mũgũnda. Tondũ mũikari wa gũkũ mũndũ ikarĩte ũguo na no ciana ararera na gũtikĩrĩ na mawĩra gũkũ, ũcoke tũkaigua atĩ ndũrĩ na gĩikaro, no kinya ũgĩe na guoya. Matarĩirie amwe ao maikarĩte haha kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 na makĩũgũra andũ arĩ na cira nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, kũrĩa amwe ao makorire taito ciao itingĩmateithia kumana na mũkana ũyũ. Ihinda rĩrĩ tutirĩ na thayũ, andũ othe mena pressure na cukari, nĩ maicite cukari nĩ ũndũ mĩgũnda yao yothe nĩ hinge kũrĩa Kajiado. Nĩ ĩkĩrĩtwo restriction atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka na taito yaku. Twagũrire mĩgũnda tukiheo taito no after gũikara mĩaka ĩno yothe turerwo tutirĩ na mĩgũnda. Marenda thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmatuithanĩria cira ũyũ nĩguo matige gũikara na wagagu. Turenda kũgĩa na ũtheri na mĩgũnda ĩno tũkorwo twĩna surety atĩ mĩgũnda ĩno nĩ itũ na gũtirĩ mũndũ ũroka gũtũtunya. Tũngĩhoya thirikari itũ ya Kenya, thirikari itũ ya county yũke ĩtũrũĩrĩre, yũke ĩrore mĩkore ĩyo ĩrenda gũtunya andũ aitũ mĩgũnda, ĩrenda gũtutunya mĩgũnda. Tũrahoya EACC ĩrore corruption ĩrĩa ĩkũrĩa, ĩtwehererie cartels iria cihũrĩte gũkũ Kajiado ciratunya andũ mĩgũnda. Hivyo kama serikali tunaomba kwa sasa wakazi ambao wameathirika wadumisha amani, tufuate ile njia ya kisheria ili tusiwe na mtafaruko ya kiamani katika eneo hili, kwa maana inajulikana kama nguzo ya amani, imewakilisha wakazi wa makabila tofauti. Kwa hivyo tunaomba amani. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rankau Kajiado ya irathiro Getwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Idweli twetagwo rũhĩa nguo ici twĩkĩraga tware mwago rĩa mwateire nguo ici twĩkĩraga na gũcakia rũĩ mũkaro nguo ici twĩkĩraga nguo ici twĩkĩraga ĩti cia kũnyua njohi kana gũthiĩ icera nĩ cia kũmenyithania mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ. Kategai matotamba wa nguo ici twĩkĩraga na mũmatho gothe na bamba nguo ici twĩkĩraga mũigue bata wa nyĩmbo citũ nguo ici twĩkĩraga nguo ici twĩkĩraga ĩti cia kũnyua njohi kana gũthiĩ icera nĩ cia kũmenyithania mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ.
Nitucoke yombarangi nguo ici nituhigajoya Mugikuyu nguo ici mukuru weine wa gathanga nguo ici nguo ici cia kũnyua njohi kana gũthiĩ cera nĩ cia kũmenyithania mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ. Mugikuyu tinjara rũĩ nguo ici na ti mũhimbi tuongogoyo nguo ici nĩ mũndũ wendete kĩhoto nguo ici nguo ici hĩndĩ cia kũnyua njohi kana gũthiĩ icera nĩ cia kũmenyithania mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ. Gogoyo back to back. Sokano sampai amwe norume Ai maito nyongithia india tiete Omane omenai Ege koluruma india kiraki Omare digira Kabisa. Kemwa kiumera ekiagararia Umbere mugono Ikwero tigoro ingotwa mata murue Mboko daikiria ingetirangi Eliana magoro Kegogongoda ingegongoda Endo me oleo moyo ena idongodia Esa navuvera eso priake Amore vigira Tengo y me hachaga y maridoni Emaitondutera ekia wige Emwana nekole Gogoyo netate.
Enaritonini engurudira Eruto koruta endatonyani Ekouto aero emarosiara Ekouto imiro emarosiara Enito yambera Gogoyo era tatataoke. Etua hitarero, etua kinakua Enga tirioka itakiuri Ende wa moiki enga dieroe Enga rota woka erubaga muzuru mena kame Ekirokotene itugayane Aina babirie Engagamba tubu emuji wamba Ena uikuruke Eona deroe Mosarisa Inyepele kinyae Yoga muadeke Kalogate muadeke Engate muadeke Yuga miria Engaro madano engiro mokia Engondo koromea Tendia daga igaro dati Esho moto inoke Tuya tete Eyoane konene Kabisa. Gogoyo back to back. Nekeke unda
ndaigua niki ndaigua Venga venga niciumburane niki ngei Kirara kireti venga venga niciumburane Yaria kireti no muthuthano Venga venga niciumburane wa murundu Na mutagiore kwa venga venga niciumburane Niki kiu ndaigua niki ndaigua Venga venga niciumburane ni muyuro Abaga na kionga venga venga niciumburane Nagana kionga nyagetitika Venga venga niciumburane mutebebo Wakuona imani venga venga niciumburane Niki kiu ngoigua niki ndaigua Venga venga niciumburane mukubio wa Naguke mamera venga venga niciumburane Mukuba kubio mutagunyeko Venga venga niciumburane niguo wari Ejura matina venga venga niciumburane Niki kiu ngoigua baba kigondo Venga venga niciumburane ningatiaya Mara venga venga niciumburane Muthamaro watetemeja Venga venga niciumburane niguo wauna Muthara maguru venga venga niciumburane Wireithie ugi Venga venga niciumburane ndi mwaganu Hakuna kogoro venga venga niciumburane Nyameri murwa wa Njiru Venga venga niciumburane na Kariguoya Venga kiranyina venga venga niciumburane Ngukinya Meri murwa wa Njiru Venga venga niciumburane na Kariguoya Venga kiranyina venga venga niciumburane Nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ waziri William Kabogo. Mũrwa wa Njiru nĩ ciũmbũrane ici. Rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inooro TV twakorwo na Dr. Samuel Mwaura, County Secretary, Nakuru County Government, gũtũkĩaria cia county ya Nakuru. Rũcinĩ Inooro TV. Ate kabisa. Ciringi igana rĩmwe no cikuhe ngiri 50 ngogo yo gĩtataga. Ĩkĩra igana gwa paybill number 525241. Account name wakire kiugo Inooro. Akaraja wa Ozona kũrĩa Kiambu hakuhĩ na igoti. Nĩwe igereire kahotero. Mheshimiwa Wachira Kanyiwa kũrĩa Thegu Ward kũrĩa Nyeri County arenda gĩthĩrio andũ othe a Thegu na ahũri biacara kũrĩa Shaka nĩ mwageithio mũno mũno. Kamau Kasten nĩ okĩra na gĩtĩ arauga thenga ciũmbũrane ici. Kenyambi thenga ciũmbũrane. Gaithia ngarana yakwa muno Kamau wa Mũtũri muno tũtierĩgaine. Mũigai wa Mũtũri muno gaithĩka muno Mũigai wa Mũtũri muno. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu ũrĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya nĩke mwatũkĩria kũu. Thenga ciũmbũrane ici nĩ cia ngogoyo. Alice Shiva ihenya nĩ ndakuona nĩkĩ ũroiga Alice Shiva ihenya ngogoyo metumi thenga kina andũ wa PCA Ruiru town. Venga venga niciumburane Venga venga niciumburane Jira wa Starehe Venga venga niciumburane wakana Big Papa Venga venga niciumburane Venga venga niciumburane Venga venga niciumburane Venga venga niciumburane Niki ndaigua niki ndaigua Venga venga niciumburane niki ngei Kirara kireti venga venga niciumburane Yaria kireti no muthuthano Venga venga niciumburane wa Mũrungu Na mutagiore kwa venga venga niciumburane agaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ wa Jasho
urajira haria night shift buchere kore mwana wa Rufaga kahotiro kaheire tene geithia ndo a night shift buchere bagana mere gavana ndaga kahotiro na kagathondekero kachumbari na pilipili kwa umbali ate mudogo to Kawaya newekerire jamu rwa town Kawaya shega wakugizara jera ohigore jamu newekerire polisi yakushire kurehe jamu rwa town ndaigwa ndamiziruru muju kayora yo akiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendora wale na gokae wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane eno rwĩmbo rũrũ ona rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩũka TV-inĩ njoka ngĩrũinaga rwa Mujugas kĩthakĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga ndiyo nĩkĩ ndĩrwendeire ona ingĩrũigua maita 10 rũtinogagia rũrũ nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra mũndũ ũrĩa akagũra ngari amĩte Mujuga ngamĩiyũria maguta Jack wa forward nĩ waigua ũgũre mbathi ũmĩte Mujuga yujugaga tiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũitũ na thutha nĩ ũgũthebea Mujuga anyuaga ũkĩ mũtheri Mujuga nĩ mũrata wa Kenyambi ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina kabisa. Mujuga nĩoneka banana akĩrĩaga pork nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra nĩtũine ithuothe rwĩmbo rũrũ ndonirio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK kũrĩa Matogota wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona ũcio nĩ Mujuga Mujuga banana akĩrĩaga pork aranyua ũkĩ mũtheri Mujuga we nĩ ũkenagia kabisa. Simon Mwathi wa production we manyarere Mujuga
anyuaga ũkĩ mũtheri. Smart bando imetosha, aria makiria, chat makiria, hura thimu makiria, oro ndomwe na kuandika SMS. Oro nigi shokerio 100% transaction fee theni wa Airtel Money. Kumenya ciĩgiĩ smart bando kuma kwa Airtel, nyitarĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Riu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Tuginotana mwambĩrĩrio nginya gatano. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mĩaka 50 mithiru kwarĩ 1975 mweri-inĩ toyo wa gatatũ nĩguo twatigirwo nĩ mũtongoria warĩ ngumo mũno gĩkũyũ-inĩ, wendetwo mũno nĩ andũ aingĩ, wetagwo JM Kariuki. Ngogoyo nĩ ĩratambũra na nĩ ĩraririkana na ĩkahe gĩtĩo njamba ĩyo ya rũrĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kũririkana andũ a Kenya tondũ Kariuki nĩakwa arutetwo magego na maitho na tikoia kana kũragana mũtigaite thakame nĩ ũndũ wake, rekei Ngai arute wĩra wake, rekei Ngai arute wĩra wake. Woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ ire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake. Atongoria tondũ Kariuki nĩakwa atinĩtio kinya ciara cia moko, Ngai arĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro, marega kwĩhũga tũrĩ ona inyuĩ, kũrĩ ũgakua itakinyĩte mũgũnda, kũrĩ ũgakua itakinyĩte mũgũnda. Woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ ire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake. Thirikari tondũ Kariuki nĩakwa tũnyitane tũmenyarĩirwo nĩkĩ, thakame ndĩgaitĩke nĩ ũndũ wake, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria, ya matharare gwatagia ya nyeki, ya matharare gwatagia ya nyeki. Woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ ire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake. Ema atĩ mamũitire na mĩhĩndo, mamũitire na mĩgamba ta ng'ondu, aimwanĩire na ireri na matiũĩ, njogu ciarekirio 100. Kariuki ndakwĩte tũrĩ onake, rekei Ngai arute wĩra wake, rekei Ngai arute wĩra wake. Woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ ire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku wake, na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku
weyoria kiuria kiu tondu thie thuire mwaniriri mumutinia wa ciĩga cia mwĩrĩ mumutwari mũhara-inĩ wa nyamũ no nginya kagaragario na mwatũ mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondu nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake nĩ kĩũria kĩega mũno gĩa kwĩyũria niĩ nĩ gũthoma thomaga history ĩno ya mũtigaire JM Kariuki Amudia mũkorereire miaka 50 kuma tutiga thengio muno Gabriel Ithobe wa kuria Ndaragwa nĩ kũndirikania atĩ nĩ miaka 50 kuma JM Kariuki oragwo na agĩikio mũhara-inĩ wa nyamũ andũ a Kenya tondu Kariuki nĩ akwa arutetwo magego na maitho na tikũiya kana kũragana mũtigaite thakame nĩ ũndũ wake rekei Ngai arute wĩra wake rekei Ngai arute wĩra wake woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondu nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake Sunday Nation ĩno ũhoro ũcio wothe atongoria tondu Kariuki nĩ akwa atinĩtio kinya ciara cia moko Ngai arĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro marega kwĩhũga tũrĩ ona inyuĩ kũrĩ ũgakua itakinyĩte mũgũnda kũrĩ ũgakua itakinyĩte mũgũnda woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondu nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka miaka 50 kuma JM Kariuki oragwo thirikari tondu Kariuki nĩ akwa tũnyitane tũmenyarĩirwo nĩkĩ thakame ndĩgaitĩke nĩ ũndũ wake gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria ya matharare gwatagia ya nyeki ya matharare gwatagia ya nyeki woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondu nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka njĩragwo atĩ arĩ mũndũ mwega mũno mũno mamũitire na mĩgamba ta ng'ondu aimwanĩire na ireri na matiũĩ njogu ciarekirio igana rĩmwe Kariuki ndakwĩte tũrĩ onake rekei Ngai arute wĩra wake rekei Ngai arute wĩra wake woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondu nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake ema tondu thie thuire mwanĩrĩri mũmũtinia wa ciĩga cia mwĩrĩ mũmũtwari mũhara-inĩ wa nyamũ no nginya kagaragario na mwatũ mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte kabisa woi woi JM Kariuki mwendwo nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondu nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaka wake wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane atongoria
Tũgania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu inyuĩ nguganie nĩ gũtema mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ barengĩũka Kenya twarua ithuothe. Kiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie kabisa. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Utire kendo kibatata ithe wa mundu kana muciari wa mundu rĩrĩa arĩ muoyo utire kendo kibatata ithe wa mundu kana muciari wa mundu rĩrĩa arĩ muoyo igana guoya rĩria yariga ngũyũ mundu amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima hĩndĩ ya macaka ya ndũngĩona tarĩ ũndũ tondu mũciĩ ũcio andũ no tambũgagaca hĩndĩ ya macaka ya ndũngĩona tarĩ ũndũ tondu mũciĩ ũcio andũ no tambũgagaca no arĩkia kũigĩrĩrwo ihũa rĩa ngoro mathĩna ma mĩthemba makaũra ũndi baba witũ aĩ mami witũ aĩ rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemeo Itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ nĩ kũrũa tũkĩrana nĩ warĩa nyingĩ kuna mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ tondu ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ tondu ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe na indo atigire tũtingĩatunyirwo na irumi tũrumagwo tũtingĩrumagwo no ningĩ wendiwe Ngai no nginya ũhinge ithuothe no tũiganĩre nĩ kwenda gwake baba witũ aĩ mami witũ aĩ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemeo Inyo cioro nawe naguo wa indo na mwĩrĩ umanĩte na mũciari rĩrĩa arĩ muoyo inyo cioro nawe naguo wa indo na mwĩrĩ umanĩte na mũciari rĩrĩa arĩ hinya ona ngĩkorwo tũrago rĩrĩ nĩ ndwari cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũramuona ndũkĩone wĩna hinya ũmũtharaũ tondũ ndwakunũkire na thĩ ta ikuno
kwaria matiga kwire tungire aingi tondu ona githomo tungiathomire ithuothe kwaria matiga kwire tungire aingi tondu ona githomo tungiathomire ithuothe na indo atigire tutingiatungirwo na irumi turumagwo tutingirumagwo no ningi wendi wa Ngai no nginyo ringe ithuothe no tuiganire ni kwenda gwake baba witũ mami witũ rĩrĩa rĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemeo kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thutha wa ndagĩka 14 Jeff Muga wa Waithĩra nĩ aroka na ndeto ici. Andũ 8 kũhonokio kumana na ngahĩha iria cirĩga gũtumũka mwena wa Tondonyang kũrĩa Turukana o rĩrĩ angĩkĩhĩri matoĩkaine kũrĩa mathire. President William Ruto kũheana shiringi milioni 20 kanitha-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi na eranĩra kũhũndũka rĩngĩ kuo na kĩmanjĩka kĩngĩ gĩa shiringi milioni 100 kanitha-inĩ oro ũcio. Na thirikari nĩ ũrĩtio yarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra SHA nĩ haruta wĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Rwĩmbo rũu ngwĩciria rũtiroima wega nĩ rũkwenda rũrorwo rĩngĩ. Rwĩmbo rũu rũrorwo wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Production. Ũthondekere rwĩmbo rũu wega Simon, ngetha rume wega kana nĩ rwega. By the way nĩ niĩ ndĩreciria ti rwega, ke tũigua ta njĩra ũrarũigua atĩa. Nĩ rwega
Thaa ikumi atigereka ikumi thengio thiga wa mununga niwe uma timekeeper witu umuthi gavana arorete gutheca riu Wambogo wa Kanoru ati uroiga atia tabarĩra ya kĩgoco rũriĩ-inĩ nĩyo ĩgũcoka gavana Theca ndathiĩ werũ tarĩngi Gugoyo nĩ tate gavana wa Gogoyo Zero 48 rĩu nĩ kumĩra aroimĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ watigwo Wakang'ethe athiĩ werũ tarĩngi athiĩ kũrĩa kahũtĩro na kachumbari kena makorobia nĩ athiĩ na mĩraũ yake kĩgoco rũriĩ-inĩ nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩracoka nĩ athiĩ kũrĩa indo ciake
na ndirenda omura omwe tu ndereva na security omwe tu tuthie handu Mombasa Road turia kahutiro na mwazi wa makeup ndogoke ndathi gucemania na investors kuma US mundu wa ngogoyo gavana ni oimera rangi wa besha turokanira rucirucine kura Inoro TV mundu wa ngogoyo ni oimira atiri undu ngetha 10 atigia ndagika 4 ngatho cia mwanya ni gukorwo hamwe nani kuma ria nyambiririe otha thita cia muthenya. Bye bye. O niguo nyumiraga thiaga na kihoto amu Mugikuyu ni mwendi kihoto. Kire niguo ni thaa 10 irathie kwihanda
na riu ikihandaga no ugakimenya brother Benjamin naigira brother Benjamin naigira onene wa Yesu roka mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ niĩ ndoka rwĩmbo rwega twatigĩrwo nĩ 0048 atũtigĩra wega nĩgetha na ithuĩ tũigue wega na mathaa macio namo magĩkinya twĩtĩkĩrie mũndũ wa Waithĩra nake atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire mũthenya nga wa kiumia nĩ gũkoragwo na tũmaũndũ we na nĩ ũndũ ũcio atiri ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra nĩ thaa 10 ciĩhandĩte wega tũgũtwarana nawe nginya ciĩhanda thinacara ningĩ nĩgetha ndũge mwena ũcio ũngĩ nĩ tũgĩtwarane nĩ nyĩmbo tu o ta icio Inoro hwainĩ. Andũ anana kũhonokio kumana na ngahĩha iria cirĩga gũtumũka mwena wa Tondanyong oro rĩrĩ agĩkĩhĩri matoĩkaine kũrĩa mathire. President Ruto kũheana mũhothi wa ciringi milioni 20 kanitha-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi na eranĩra kũhũndũkana kĩmanjĩka kĩngĩ gĩa ciringi milioni 100 oro kanitha-inĩ ũcio na thirikari nĩ ũrĩtie arĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra. Jeff Muga wa Waithĩra. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Kĩama kĩa mũtharaba mũtune ũnyitanĩri-inĩ na thigari cia Coast Guard no ithiĩte na mbere na gwethana na andũ arĩa morire kũrũmĩrĩra ngahĩha iria cirĩga gũtumũka mwena wa Tondanyang kaunti-inĩ ya Turkana na nginyagĩrĩru andũ anana nĩo monekanĩte marĩ muoyo kũrĩa maronekanire makwamĩte iria-inĩ rĩa Turkana na marahonokio na kũnyitanio na andũ a bamĩrĩ ciao. Na ũhoro makĩria ugĩte andũ angĩ kĩhĩri makwamĩte iria-inĩ rĩu kũrĩa mĩhang'o ya kũmahonokia ĩgacirithĩtio. Na kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio tũtarũ 44 twa gũtega thamaki tũtirĩ tũronekana. Neti 596 cia gũtega thamaki ona cio itirĩ ironekana. Mĩcinga 3 oro ũndũ ũmwe na kibikibi ĩmwe ona cio itirĩ ironekana. Kũrĩa na andũ angĩ 39 mandĩkithĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ ciao kũũra. Na ngahĩha icio ciatumũkire thutha wa aikari a Tondanyang gũkanĩrĩra na raia a bũrũri tũrigainie wa Ethiopia arĩa mahithũkĩire itũũra rĩa Tondanyang na makĩũraga andũ matanyihĩire 20. President William Ruto nĩ wathiĩte na mbere na gũtetera mũtugo wake wa kũhothaga imanjĩka cia mbeca makanitha-inĩ akiuga ndangĩhota gwĩthema kũheana makanitha-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Jesus Winner mwena wa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ruto nĩ aheanire ciringi milioni 20 kanitha-inĩ ũcio na eranĩra gũcoka kũhũndũka kanitha-inĩ ũcio na kĩmanjĩka kĩngĩ ya ciringi milioni 100 iria augĩte akahotha kuma kũrĩ arata ake na nĩguo kanitha ũcio ũhote gwakwo werũ. Wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God and I am unapologetic about giving to God, and I do it on the firm foundation of the scriptures. So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa, mbali na ile yote tumesema, mbali na kupatiana title deed, mbali na kusema wanajeshi wasimame kando, mbali na kutengeneza barabara, si ndio? Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Alafu mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambee pamoja. Sawa Jesus Winner? Na kwa hiyo harambee niende nipangane mimi na marafiki zangu. Nasikia Bishop? Niende nipangane mimi na marafiki zangu tutafute milioni 100.
ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ yoretio yarĩre mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra nĩguo Kenya matige gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa motungata ma ũrigitani. Nĩrĩtana rĩkĩte nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich akiuga Kenya aingĩ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo etekũruta wĩra. Hamwe na ũguo nĩ yoretie thirikari ĩtigĩrĩre mathirĩ marĩa ĩkoretwo ĩkĩrandũrwo nĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na mathibitarĩ ma kĩndini marĩa matarĩ marĩhwo kuma hĩndĩ ya rũhonge rwa NHIF nĩ marĩhwo nĩguo mathibitarĩ macio mahote gũkinyĩria mũingĩ motungata. Ili mahospitali yetu iweze kufanya vizuri, basi ile pesa ambayo ilikuwa imebaki, ile deni ambayo ilipwe kabla sasa ya kuenda kwa mambo ya SHA. Na pia tunaona mambo ya SHA ni kama pia haijaenda vizuri, unakuta bado watu wanalalamika sana. So mbona serikali isiweke nguvu yote na kila kitu kuhakikisha kwamba hii SHA inafanyika vile inatakikana, kwa sababu bila hiyo tutakuwa tunahatarisha maisha ya watu wetu. So ndio tunasema kwamba kwa sababu sasa bila NHIF na SHA ni kusema kwamba sasa lazima watu walipe cash. Aikari gĩcigo kĩa mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mathingatĩtwo meyandĩkithie na njĩra nene mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA nĩguo mahote kũgunĩka na motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Irene Njoki augĩte ona thengia ya gũkora mũbango ũcio nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte, kĩu ti gĩtũmi kĩiganu kĩa mũingĩ kwaga kwĩyandĩkithia kuona mathĩna macio no marathiĩ na mbere na gũtuithanio nĩ thirikari. Gwenda kwĩra andũ agũkũ Bahati rekei twĩyandĩkithie na SHA, ũrehe 300 nĩgetha hote gũthiĩ thibitarĩ. SHA nĩ ĩrateithia andũ ona arĩa a maternity Linda Mama ĩrĩ okuo, koguo mũtikanerwo atĩ gũtirĩ na Linda Mama. Mĩaka ĩngĩ Linda Mama ĩkoretwo ĩkĩrĩha 2,000 no rĩu thirikari ĩrarĩha Linda Mama 10,000. Arĩa marathi dialysis marakoretwo makĩrĩhĩrwo 6,000. Thaa ici SHA ĩrarĩha 9,500 na nĩ ĩrahota nginya gũteithia arĩa mena mĩrimũ ya cancer and through CHVs aitũ arĩa maraceracera mĩciĩ-inĩ makĩmathimaga, mũmetĩkĩrie mũmahingũrĩre nyũmba nĩgetha mahote gũthima na ũhote kũmenya afya yaku o tene. Nĩngũmũthaitha andũ a Bahati mũtikanathikĩrĩrie andũ arĩa mararia ũru ũhoro wa SHA. Niĩ ndĩ ũmwe wao tondũ nĩhotete gũteithĩka na SHA ĩyo. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithĩra wa Maua nĩ ateteire rĩendekithia rĩa gũcenjia watho rĩrĩa atwarĩte mbunge-inĩ akienda watho wa kũramata gĩthomo wa mwaka wa 2023 ũcenjio nĩguo kũmbwo bodi cia gĩthomo sub-county-inĩ ciothe mũgarũ na ũrĩa bodi icio ikoragwo o county-inĩ tu. Mũmbunge ũcio arĩtie arĩ thukuru-inĩ ũmwe wa kothi cia moko taũni-inĩ ya Maragwa marĩ hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gĩcibau gĩa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa watho wa mathomo nĩkĩo mũmbunge wa Maragwa Mary Waithĩra wa Maua arenda kĩgarũrĩrwo nĩguo na sub-county igakoragwo na bodi ya gĩthomo mũgarũ na rĩu kũrĩa bodi cia gĩthomo ikoragwo thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa county tu. Nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũka nĩ gũkorwo twĩna sub-county offices iria citarĩ na any legal formality cia gũkorwo ciĩ maũndũ cingĩteithĩrĩria megiĩ gĩthomo athatha nĩ gũkorwo ciĩ liaison offices kũnyitĩrĩra kumagia gwĩ County Education Board na kwoguo section 18(2) tukona no ihote kuamendwo nigetha incorporate irehe sub-county education board igicokia the district education board nigetha mawĩra marĩa mahũthũ mahote kũrutwo hatarĩ na delay na duplication. Arĩtio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Technical and Training Institute taũni-inĩ ya Maragwa hĩndĩ ya kũrugũrio kwa bathi njerũ ya thukuru ũyũ kũrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ bodi ya thukuru ũyũ ĩgĩtongorio nĩ Professor Peter Kagwanja na mwarimũ mũnene Robin Wachira na ikĩrathimwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Murang'a ya mũhuro Peter Karano. Bilioni 10 nĩcio tuongereire tukagũra bathi na tukagũra ngari ya kũruta driving. Ũguo nĩ tũrambĩrĩria driving school gũkũ na twĩna ngari cia driving school na gũkombora ngari na nginya logistics cia gũtuĩka atĩ nĩ tũrathiĩ thabarĩ teyo ĩkoragwo ĩrĩ very tricky rĩrĩa tũrahũthĩra ngari ĩtarĩ itũ. Kuma rĩu tũrĩhũthagĩra ngari itũ tũrĩkoragwo ũndũ ũcio nĩ ũtũnyihĩirie ngarama. Ona kũrĩ ũguo arutwo thukuru-inĩ
uyu magicakaya ciiko ta uhaguku gitiri na faraguthuka. Security niyo era to affect muno guku tondu andu ni marahurwo ngeta era happen muno maita maingi ni undu wa kwaga street rights na kwaga rami. No ta county government ni twirutanirie ntwaritie na governor njititie matawa ni ndiambire kuheo matawa 10 ni tukumenya haria tuguka kumekira barabara no tukumenya uria guthondekwo kamwira graduation ikinyite andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Joseph Wachira nä gå tå tirihä ra mohoro ma Inoro hwainä thaa 10 nä kwamå kä ra matamona cia handa thaa 11 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Tũne Kagumo, Kanga Itatao. Ingĩũka